Without a father. Yes. The same way there is no child without a mother. So we must carry that responsibility. Gĩkundi gĩkĩ kĩa St John Ambulance gĩthukĩirwo ũtugi mama nĩ president ũrĩa nĩ hamwe na ngari cia tũnyaga 15, bajeti ya ciringi mirioni 100 o mwaka, mũgũnda wa ĩka ĩmwe mwena wa Upper Hill mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, ciringi mirioni 300 iria ikũneanwo nĩ mbunge thutha wayo kwĩgwatĩra wabici cia St John iria iriganĩtie na cikaro cia mbunge, hamwe na ũteithio wa mirioni 200 cia gwaka wabici njerũ mwena ũcio wa Upper Hill. Hĩndĩ o ĩyo president oigĩte nĩegwĩkĩra kĩrore watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrahĩtũkirio nĩ ambunge 120 thutha wa makĩria ya ambunge 180 kũng'athĩria cikaro cia mbunge mũthĩ wa gũcukĩra mĩtĩ watho ũcio wa kĩgĩna. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ makagurara ũru kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa ũtumũkĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ thoko-inĩ ya irio ya Gĩkomba. Onjoria magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca kuona aingĩ matinahonokia onakĩ, makiuga marekwa mwaki ũyũ nĩ kũgwatio ũgwatĩtio nĩguo maingatwo thoko-inĩ ĩno. Mercy Wandia wa Mũrĩithi nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thoko ya Gĩkomba mwena wa irio ũgũtigĩtwo mũu mũtheri, onjoria magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa mwaki ũrĩa ũtuthũkĩte kĩroko gĩa gũkĩa kiumia na gũcũngĩrĩria hathara ĩno. Mwaki ũyũ wambĩrĩirie hĩndũ thaa 9 cia ũtukũ ũguo, na twageria gwetha thima moto, thima moto ĩrohe ĩmwe ĩmwe ĩgahũrwo ĩtarĩ na maĩ, ĩkahũra maĩ ta mũtũngi ũmwe, yahũra mũtũngi ũmwe maĩ mau magathira, thima moto ĩgacoka. Rĩu ithuĩ twageria gwĩteithia ũrĩa wothe tũngĩhota gwĩteithia na twaremwo biũ. Jana niliingiza avocados gunia 8, zote zimepatwa na moto. Nimeokoa tu mbili, nimeokoa mbili. Nilikuwa na ndizi pia zimechomeka pia, sikuweza juu pia nilikuwa kwa hizo shughuli za kuwasiliana na hii mambo. Kuringana na onjoria matinabota kuthara onake amu mwaki uyu ubibitie to irio tu indi ni nginya miako. So nani juzi nimeweka avocado, nimeweka mzigo jana. Sasa nile nimeanza kuamka tena wamenirudisha chini. Na mimi ni mzazi, haya masingo mother, najaribu kuamka. Sasa nashindwa mbona wametufanya hivi. Magĩikia mateta maugĩte kwa ibinda rĩa kiumia kĩmwe matikoretwo na thitima thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũratũma mekũĩre mwaki ũyũ nĩ wa kũgwatio makĩendo maume gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gikomba waliondoa kwa viatu, tumehamishiwa the other side. Haya, hii ni nyingine ambapo wakulima huwa wanaleta vitu zao hapa, wengine wanaendea hasla. Kama mwananchi wa kawaida, serikali mnataka tu mtuelezee tu ambapo mnataka twende. Lakini tukiangalia kwa umbali hii kitu kilikuwa imeplaniwa vizuri sana. Kwa siku nne ambazo ziko nyuma walikuja wakazima stima, wakatoa visu zote. Wakatuambia ni ndeni iko. Lakini au Kenya Power. Lakini kulikuwa na vununu wanakuja kupiga soko. Sasa tumestukia leo usiku tukipigiwa simu ati kuna moto Gikomba. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi yugĩte andũ erĩ nĩmakuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ na makĩria ma andũ 10,000 makorwo nĩ indo ciao. Ile ningeomba kwa serikali yetu, ningeomba wakati tumewasiliana kuhusu mambo ya moto wanakuja haraka, wanafuata hata viongozi vile wanaweza waelekeza, ndio angalau wasaidiane, ndio wanajua huku ndani vile kuko. Na saizi tutafanya aje tukikosa hiyo kazi? Serikali itusaidie, isituache, iache kutuangusha. Kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtiũĩkaine, ĩndĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nakuo nĩ atĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ ethĩ arĩa megũtabania mĩrũrũngano ya thayũ hĩndĩ ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabanio Wakana kiumia twerekeire. Magĩtongorio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, atongoria aya maigĩte nĩ kĩhoto kĩa andũ othe kũrũrũngana, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũthũkangia indo, biacara ona kana kũguraria Akenya arĩa angĩ, na koguo thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mũndũ o wothe gũthoga thayũ wa bũrũri. Rĩtwa-inĩ rĩa mĩrũrũngano, Kate Muthoni nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Atongoria matiganĩte thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ meyumĩrĩtie kũria andũ ethĩ magatabania mĩrũrũngano ya thayũ, na makĩria rĩrĩ riboti cia ũthũkangia wa indo, biacara o hamwe na ũguraria wa andũ ikoretwo ikĩyumĩria hakuhĩ mĩrũrũngano-inĩ yothe ĩrĩa ĩratabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa. Kindiki ũrĩa warĩte arĩ mwena wa Soy kaunti-inĩ ya Uasin Gishu oho nĩonekanĩte kwagĩra kĩene mĩrũrũngano ĩno, akiuga arĩa marabanga matirĩ na gĩtũmi kĩrũmu ĩndĩ marenda tu gũthoga thayũ wa bũrũri, na nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Nandi Stephen Sang. So on Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya, na hakuna mtu atatisha sisi tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani apige kelele yake jioni, aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, msahau. What is this maandamano that is going to be undertaken on 25th? What is the agenda? The truth of the matter is that wanataka kuleta watu kwa maandamano, they will get goons to come and fight, and before you realize it is a curtain raiser for chaos in 2027. Nake mũmbunge wa Juja George Koimburi akiaria kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Thome Juja nĩ akũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya gũthũkangia indo cia mũingĩ, akiuga mũthĩ wa Jumatatũ nĩ agakorwo agĩcemania na honge itiganĩte cia ũgitĩri mwena wa Juja nĩguo kwarĩrĩria mĩrũrũngano ĩno na gũkũmithia wanangi wa indo cia mũingĩ. Mũtigetĩkĩre mĩrũrũngano ya kwananga na kũthũkia indo cia mũingĩ na makĩria biacara citũ. Ndĩmũririkanie ithuĩ ta andũ a kĩrĩma tũkoretwo tũhurunjũkĩte bũrũri ũyũ wothe, gũtirĩ kũndũ tũtarĩ, twĩ kona ciothe cia bũrũri ũyũ, na nĩ ithuĩ tũigithĩtie na njĩra nene mũno, tũgaka manyũmba, tũkaiga biacara, tũtigetĩkĩre ona hanini biacara citũ ikorwo igĩthũkio nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano. Ihinda-inĩ rĩu nake mwandĩki mũnene wa kotu Francis Atwoli nĩ amenereirie mĩrũrũngano ĩno akĩũria Akenya magacĩrithie thayũ, kũrĩa oho orĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja atacũkĩrie makinya ma kĩwatho arĩa othe marabanga mĩrũrũngano ĩno. I want to take this opportunity to appeal to Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th, and if possible let them allow our people who are doing casual jobs in hotels, in other places, go to their places of work undisturbed. If you look at what they are demonstrating for, there's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a bill? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩ ngatho Kate. Kanitha-inĩ wa Baptist gũkũ Nairobi wa Nairobi nĩguo igongona rĩa kũririkana arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 rĩtabanĩtio. Hau kabere bamĩrĩ cia arĩa mahutirwo cigĩtetia thirikari ona thengia wa kwĩrĩrwo kũrĩhwo kĩgĩna kĩrĩa maigĩte gĩthiĩte na mbere na gũcererwo. Ikua wa Mboci nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa mbeũ njĩthĩ gũkua na angĩ kũgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2025 kanitha-inĩ wa Baptist gũkũ Nairobi nĩkuo igongona rĩa kũmaririkana rĩtabanĩirio. We never stop seeking a Kenya where every voice matters. Igongona rĩrĩ rĩgĩkinyio nĩ atongoria a makanitha, ateteri a ihoto cia ũmũndũ na ateti makĩnyitanĩra gũcakaya arĩa makuire magĩtagwo na marĩtwa mao. Kevin Ochieng, Anthony Macharia, Denzel Omondi. Arĩa mahonokire ciarera magĩtarĩria marĩa mahĩtũkĩire makĩũria thirikari kũmaririkana na kũmarĩha. Ruto's government shot me. You may wonder where I was shot. This is where I was shot. My hand can't, I can't do anything. I can't work. I can't wash clothes. My sister does it for me. The experiences, the families, for example, the parents who lost their loved ones. In as much as the money cannot bring back the child, but the trauma that these families are going through is so much. Atongoria nao makĩũria thirikari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marahĩtana na arũrũngani gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũgecokera rĩngĩ. That Article 37 of the Kenyan Constitution, the right to hold peaceful demonstrations, is a basic right in this country. As we go into this season of commemorating the demonstrations of 2024, and then and more tolerant and more careful of the lives of our young people. But otherwise, if it's going to be a game, I do pray that the leaders in East Africa listen and change their ways so that everybody can be at liberty. Rĩu morĩtie thirikari gũcabithia marĩtwa ma arĩa mahutirio nĩguo kũgĩa na waragania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Nĩ ngatho na riboti ĩyo ya Ikua nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na koguo ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria tũramũrĩka ũgima wa meciria wa arũme na makĩria andĩki a mohoro. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema kuwithdraw na kulipa ni faul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madenge. Tuma direct from bank na pesa link. Na tũrabatara Royco cubes igĩrĩ tondũ Royco cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayũ ma gwĩcukuma na gũtũũra wĩna hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. Niĩ njĩtagwo Pragia. Niĩ njĩtagwo Ambuhi na nĩtũtuĩte itua rĩa kũgĩa handũ twake ta bamĩrĩ. Ĩ hihi we no wende handũ ũngĩgũra na wake? Fahari Homes ni marakwereria broti Kamakis Corner na no 1.2 million bei poa. Few minutes off Eastern Bypass wambĩrĩrie gwaka. Nĩgũkũrĩte kwĩna maĩ na thitima. Na kuo Kithioko few minutes umĩte Thika Garissa Highway, ndagĩka nyinyi umĩte Thika Town. 50 by 100 nĩ 149,000 title deeds tayari. Oka wabici-inĩ citũ igũrũ wa Naivas Kamakis third floor room T7. Thimũ nĩ 0704 000 111. Kama si ugali ya Kabagara, wacha nikule githwero. Ona ciana nĩ ciũĩ ngima no ya Kabagara na to ngima tu, ona cabaci cia mũtu wa Kabagara ci mũrĩo ma. Akinjeri wewe. Itabidi mzoe ugali ya unga wa Kabagara. Niĩ ngwendaga kũmenya ma nyone kana nĩ niĩ ndĩragũkuaga na njĩra njũru hĩndĩ ĩrĩa tũracemanĩtie ira. Ithangũ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩguo mũndũ anjagia kuoha nyanya kumagia hau ũkathi wohete o ũrĩa ĩrakũra o yakũra after 2 weeks magacoka rĩngĩ makoha. Ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Amemerekia na ahũri a mbica nĩo makinyagiria mũingĩ handũ warũma marĩa mareyumĩria kumagia mĩtino ya barabara, wĩkinaĩ, ũrugarĩ wa ũteti na ng'ano ingĩ ngũrani. Maita maingĩ mekoraga ũgwati-inĩ kana makĩmatha ng'ano iria cina magigi. Kwaga gũkorwo maũndũ maya nĩ mamagũmagĩra meciria mao na gũcũngĩrĩria mĩrimũ ya meciria. Na tondũ arũme aingĩ marũaga na mbara ici hitho-inĩ mweri ũyũ wa gũthaitĩra mĩrimũ ya meciria na makĩria kũrĩ arũme tũramũrĩka nguraro cia meciria iria matigagwo nacio makĩbanga mohoro makinyanĩru. Mwandĩki wa mohoro Grace Wanjiru wa Kamau nĩaranĩirie nao na akahũndũka na riboti ĩno. O muthenya andĩki a mohoro na ahũri a mbica mateng'eraga kũrĩa mogwati matiganĩte mahanĩkĩire nĩguo maharĩrie riboti iria moya na kinyi. Rĩmwe no ũkoraga moritũ marĩa tũgeranagĩra namo ona we mwenyewe ũgakora rĩmwe nĩ ũrang'ethanĩra na gĩkuũ ũguo. Matũrehagĩra ndeto gĩtaũ magaciconga cigacongeka o wega mũingĩ ũgataũkwo nĩ mĩgariũrĩre ĩtiganĩte ya bũrũri. No mbere ya ũhoro ũyũ ũtakinyĩire mwĩroreri nĩ maingĩ andĩki aya a mohoro na ahũri ao a mbica matũnganaga namo, mamwe ma kũguoyohia na maingĩ mamo makamatiga na nguraro citiganĩte cia kĩmeciria iria imatũragia na irema. Harĩ mĩaka mĩingĩ andĩki a mohoro mekoraga mogwati-inĩ ta ma mĩrũrũngano, tharĩkĩra cia itoi kũrĩa andũ aingĩ hihi matangĩũmĩrĩria gũkorwo nĩo mekĩraga ũira ikuũ iria ciahanĩka, kĩeha kĩnene na rĩmwe ruo rũtangĩtarĩrĩka. Okorwo nĩ handũ hena mĩrũrũngano, okorwo nĩ kũndũ kwĩna mũtino, okorwo nĩ kũndũ andũ moragĩtwo kana makagerana ngero, maita maingĩ nĩ ndĩkoraga ndĩ ng'ano-inĩ ta icio. No wĩta mwandĩki wa mohoro ũbatiĩ nĩ gũkorwo na ũmĩrĩria mũnene na ũtigĩrĩre mũingĩ nĩ wataũkwo na kinyi riboti ici kũringana na ũrĩa irakunũka. Metha ĩno nĩ ĩmwe ya metha iria cikoragwo cigĩbatara mũndũ akorwo na ngoro nyũmũ mũno na mũno makĩria mũndũ ũrerutĩra, kuona nĩ ithuĩ tũthiaga maũgwati-inĩ maingĩ marĩa mahanĩka nĩguo tũgerie gũkorwo tũkĩonia mwĩroreri witũ marĩa marahanĩka rĩu harĩa andũ aingĩ matangĩhota gũkorwo magĩkinya. Nyingĩ cia ng'ano iria mwandĩki ũyũ aharagĩrĩria o gwakĩa cikoragwo ciĩgemainie na ũthuthuria na mũno mũno wa ikuũ. Nĩ imwe cia ng'ano iria andũ aingĩ matangĩenda gũkuruhanio nacio amu irĩ magigi mũno na ona cia kũguoyohia. We step on people's toes and a bigger chunk of it is telling stories that people can't tell. Na tũgĩcokereria tabarĩra cia ũkũria kũgacĩra Olkalou mbere ya ithurano nini gũtabanio. Wacha na withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema kuwithdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madane. From bank na pesa link. Na tũgĩcokereria nĩ atĩ riboti ĩyo ĩgĩmainie na arũme arĩa mekoraga mũhari-inĩ wa mbere makĩmathia mohoro tũkũrehera wega wona cihanda wega thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ nĩ atĩ o rĩrĩ ũteti wĩgiĩ gĩtĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalou ũthiĩte na mbere kũnyita thing'a. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrehe tabarĩra nyingĩ cia ũkũria wa mwena ũcio, na ona kũhana ũguo mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani megiĩ tabarĩra icio. Mwandĩki witũ wa mwena ũcio Simon Ngure kuma Nyandarua nĩwe wĩna riboti ĩno na makĩria. Kahinda-inĩ ka mweri ũmwe mũthiru aikari a Olkalou makoretwo magĩtugwo na tabarĩra citiganĩte cia ũthii wa na mbere rutia gũcokereria gwa thabarĩ cia mũgithi kuma Girigiri kũhĩtũkĩra Olkalou nginyagia Nyahururu, ũtambia wa thitima gatagatĩ ka ingĩ. Na kwa sababu internet does not forget, I know I said we will do it in October, lakini nikafanyiwa hesabu nikaambiwa hata unasema Oktoba waziri, sasa tutafutie pesa ya ile kazi imebaki. Nimezunguka registry, ni maridadi sana. Nikaenda, kwa hivyo nikaenda nikatafuta pesa ndio siku ya leo ifike. Na nataka nishukuru hii ofisi ya generali kwa sababu as my accounting officer na timu yake wamemaliza hiyo kazi kwa haraka iwezekanavyo. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ nĩ ũrutĩte mawoni ngũrani megiĩ tabarĩra icio cia ũkũria. No nyende kwĩra andũ a Olkalou atĩrĩrĩ, nĩ inyuĩ mũcũthĩrĩirio nĩ bũrũri wĩ wothe, na no nyende kuga wona twarũga mwena ũrĩa ũngĩ wa kara kamwe, ũrĩthiaga taũni ĩrĩa yothe wathiĩ ũkorio wĩ wa Olkalou, rĩa no nyue tondũ nĩ mũratũkenirie mũno. Ũguo nguga gũthura mũndũ ũrĩa ũgwĩtwo Kamau Ngotho mwena ũrĩa nĩ kuga atĩ we nĩwe wethure wĩ mũikari wa Olkalou na nĩ rĩtwa rĩaku wahaka maguta kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũkauga wĩ wa Olkalou na ũkerwo ũyũ nĩ wa Olkalou, reke ambe arie e wa mbere. Ũguo no tuge indo icio maũndũ macio tũrona mararehwo macio nĩ mbembe ciria andũ maraikĩrio. Ũguo maendeleo maya marehetwo mara take advantage tondu MP ni akuire. Ndimere atĩrĩ na ndĩmaririkania ndĩmaririkania hĩndĩ ya Moi rĩrĩa MP akuire mareheirwo ikenge cia thitima, no rĩrĩa Kanu yahotirwo ikenge cia thitima ciarogotirwo ũtukũ cigĩthiĩ na thitima mationire. Koguo na rĩu memenyerere mũno na magerie mũno memenyerere atĩ maendeleo maya marareherwo marĩa matarĩ gũkorwo matarĩ marĩku, MP ũyũ wĩkuo aga kũhetũka na nĩ njũĩ ndĩna mandekũhetũka, memenyerere maendeleo macio matikũrĩka. Karau aikari a Nyandarua, aikari a Kĩrĩma, nĩ tũkwendwo twĩcirie na njĩra nene mũno, nĩ tũkwendwo twĩcokere na njĩra nene mũno, nĩ tondũ kwĩna mbeca cia sport irarehirwo, no na rĩrĩa mũmbunge ũcio atarahurũkĩte rĩ ciarĩ o kuo, barabara nĩ irathondekwo, no na rĩrĩa atarahurũkĩte rĩ mbeca icio ciarĩ o kuo. Kaĩ ciakĩrĩ kũ tũtarutagĩrwo mawĩra? Tũrona bara iratherio, bara ikahingũrwo kinya iria tene na tene itarĩ ciahingũrwo. Kaĩ rĩrĩa mũmbunge ũcio ararĩ muoyo rĩ, githĩ mbeca icio itirarĩ o kuo? Ngwenda kũhingũra andũ aitũ maitho, andũ aitũ a mbere twĩna riboti na twĩna experience kuma gwitũ mbere. Andũ aitũ a mbere matwarĩirwo maũndũ o ũguo, magĩikĩrio mbembe, makĩhĩngĩcwo, na rĩrĩa mathuranire, rĩrĩa gĩtĩ gĩathire, maendeleo macio no gũthiĩ mathire. Kiumia-inĩ gĩkĩ andĩki a Karua ministry citiganĩte cia thirikari nĩ merĩga gũcerera itũra rĩa Mĩrangi-inĩ Olkalou na gũtetera tabarĩra citiganĩte cia ũkũria iria makoretwo magĩtabania. Mirioni 26,400 kũrĩ atumia ngurubu ĩngĩ na ĩngĩ 60 kuma kaunti ya Nyandarua. Na nĩkĩo tũrenda twera atumia a Nyandarua manyitane hamwe tondũ kĩara kĩmwe gĩtiũragaga nda, na mangĩnyitana mabome ngurubu cia andũ at least 10 10 10 10 nĩguo mangĩhota kuona mbeca ici nĩgetha mbeca ici mateithĩrĩrie. Basi nimekuja kuona wale hawapati kutoka sehemu hii. Nimetumwa hapa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samoei Ruto ili nihakikishe na wao nimewaweka katika mradi wa Inua Jamii. Hĩndĩ ĩno kambĩini cia gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Olkalou cithiĩte na mbere kũnyita thing'a, thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere cigakenererwo nĩ mũingĩ na mwena ũmwe, na kũrĩ na amwe marĩ na mũrũgamo atĩ nĩ njĩra ya kũmauha nĩgetha makanyita mbaru ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ thirikari gĩthurano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Na tũgĩcokereria aigithia kũheo marũa ma gwaka iganda mwena wa Makenji Murang'a. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha, amesema kuwithdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari, amweka defender chini, inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza, imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal! Madene. From bank na pesa link. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia, huondoa madoa sugu kwa mosho mmoja. Kwĩgĩra rĩu ndĩ wa Jesu ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811 *271# Nĩ acenjagia mũndũ ti ũrĩa ũrainũkaga thaa iria wenda ũkĩinũka nginya rĩu no nginya ũkue kanyamũ. Mwana nĩ acenjagia mũndũ tondũ rĩu kwĩ maũndũ ingĩekire ndĩ mwanake a ũrĩa mũkauga nĩ inyuĩ mwĩkũ ũheagwo motaro atĩ ũkerwo wakinya gũtuĩka baba ũka behave ũũ kana ũgaikaraga ũũ. Mwana wa ciara akũhana ka we arorirwo nginya matũ. O mũthenya o mũthenya o mũthenya ndainũka ndamuona rĩ nĩ ũmenyaga atĩ mwana ũyũ rĩ nĩ niĩ arorete igũrũ hararĩ na mũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ wĩ gĩkeno mũno no ningĩ gĩkeno kĩu gĩathira rĩu no nginya wĩĩte mĩcemanio. Ũtanagĩa mwana to kũgĩa mwana atĩ tondũ rika rĩaku nĩ rĩragĩa ciana, nĩ kũgĩa mwana wĩna mũbango na mĩtaratara. Mwana ũcio na oka rĩu ahanire okire ona akĩingĩra ithenya akĩihũria handũ hatigĩte hagĩa space rĩu mwana nĩ ũkaihũra nĩ space inĩ ĩyo. Equity Bank nĩ ĩkoretwo na kĩndũ gĩtagwo financial inclusion na hena ũigi, hena gũkomba, hena insurance, andũ nĩ marathomithio training, entrepreneurship na tũgeka mentorship. Mũtumia ũyũ ndaratuĩka empowered nĩgetha akompiti nawe. Kwoguo athuri tũmenye ũguo ti nĩgetha matũkĩre, ti nĩgetha tũcindane nao, tũtiracindana nao. Ngatho tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aigithia atandatũ a iganda nĩ marĩkĩtie kũheo marũa ma mĩaka 99 ma gũkomborithio gwa gwaka kwa iganda mũgũnda-inĩ wa ĩka 500 ma thirikari ya kaunti ya Murang'a mwena wa Makenji. Na ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria, iganda ici nĩ hamwe na cia ũrigiti, ndawa cia kũhuhĩra, ũthĩnji gatagatĩ kaingĩ. Thutha wa kĩgomano kĩnene kĩrĩa gĩatabanirio nĩ kaunti ya Murang'a mwaka ũmwe mũthiru gĩa kũgucĩrĩria aigithia gwaka iganda thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 500 harĩ ĩka 1300 iria cianengeranirwo kũrĩ thirikari ĩno ya Murang'a kuma kũrĩ mũgũnda wa Del Monte. Rĩu gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ atongoretie thirikari yake kũnengera aigithia atandatũ marũa ma kwanjia gwaka iganda thutha wao kũrĩha. Haha gavana Kang'ata akiuga ona aigithia angĩ merekeire kũrĩha kũrĩa gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa ĩka icio 500 nĩkĩo kĩrĩkĩtie kuona aigithia. Mbere-inĩ twamerĩte makaheo lease ya mĩaka 30 twathiĩ National Lands Commission ĩkĩrega ĩgĩtwĩra no maheire ya mwaka 99. Ĩyo nĩ benefit nene kũrĩ andũ arĩa mona chance ĩyo. Our vision nĩ Thika ĩthame Thika yũke Murang'a. That's our vision. Nairobi CBD ũngĩrora ĩkoragwo hau nĩ handũ hena ĩka 400. Kĩimagine rĩu ithuĩ twĩna mũgũnda ũrĩa ũkũhũthĩka tuge nĩ 500 kana 400. Gwĩkinyiria rĩu kũringana na gavana Kang'ata, thirikari ya Murang'a nĩ yũnganĩtie ciringi mirioni 240 kumana na marĩhi marĩa marĩhĩtwo nĩ aigithia aya iria rauga igũthinga mathenya ngũrani thirikari-inĩ. He kĩrĩko tũrarĩkanĩire na aruti a wĩra arĩa mathomithagia natharĩ no mũhaka twethe mbeca icio nĩgetha tũhingie ũguo tũramapromisire. Tu kwĩna aruti a wĩra arĩa twĩtaga interns Arĩa maikarĩte mwaka ũmwe kana ĩrĩ, arĩa tũrenda rĩu gũ transit maingĩre thĩinĩ wa regular employment, na no mwaka onao makonsidwo. Hamwe na iganda iria iratanywo gwakwo nĩ cia ndawa cia andũ na cia kũhuhĩrĩria, kũhiha maguta, iganda cia nyama gatagatĩ kaingĩ, aigithia aya magĩtarĩria matanya mao. Tũroka Murang'a mĩena ĩtatũ, tondũ nĩ tũgũka mwena wa mbegũ kũrĩa tũreka breeding ya new varieties ya seeds. O hau o hau twĩna research tũreka ya seeds cia sunflower, nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩ press our own sunflower oil. Kwiga kiganda twike value addition nigetha at least ni gu prop up nyamu ino itu kuma ringi tani 5 nginya 10 nginya ringi tani 20 maybe in a certain time, period of time. To this event. Ngiribotera Inooro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tukiingira iharo-inĩ citũ nĩ atĩ timu ya bũrũri ya airĩtu matarĩkĩtie ũkũrũ wa mĩaka 17 Junior Starlets nĩ ĩikirio nja wa macindano ma CECAFA marĩa marathiĩ na mbere Tanzania thutha wa kũhotwo nĩ Uganda na bao 3-0 harĩ ngucanio ya semi-final ĩrĩa ĩthakirwo ũmũthĩ. Na hau kabere Kenya irarĩ ithake na South Sudan no thutha wa ũhotani wa bao 16-0 ĩgĩthaka na Sudan gũcereherwo nginyagia namba 3-0 ĩromanire na gũcemania na Uganda ĩrĩa yarĩkirie gĩkundi kĩa B ĩrĩ namba 1. Timu ici igĩcemania ciumia nini tu thutha wa Kenya gũikia Uganda nja wa ngucanio cia gwetha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia World Cup ya airĩtu matarĩkĩtie ũkũrũ wa mĩaka 17 ĩrĩa ĩrahanĩka thutha-inĩ oro mwaka ũyũ. Pili kwa Uganda nini na anatoa macho pia kona ni mlinzi wa hau niho tũgũkorwo tũgĩkĩra gaturumo mohoro ma thaa ĩmwe ma kĩrĩrĩmbĩ mangĩ nĩ mona cihanda wega thaa 3 nĩ njĩtagwo Wakĩrũrũ wa Nyũtũ mũtaũri na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Mucemanio rĩu nĩ ũthire mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩgĩcenjia. Mũtũmeaga irio itaratũteithia nĩkĩ? Tũrĩ anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbĩ citarakĩona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Shera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya ni mũkawa wa ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi na wakĩtwo irĩma-inĩ cia mĩgũnda ya macani ya Limuru. Nĩ kũndũ kwega gwa gũtabanĩria conference, team building, mohiki na nĩ kũndũ gwa gũceria family na kũndũ gũthondeke wega kwa mĩcemanio. Gwa gũkoma nĩ gũtheru na gũthaka. Kenerera gwĩthambĩra swimming pool ciĩna maĩ mahiũ, gũtwarithia baithikiri mũtitũ-inĩ, kwĩrorera ũthaka wa mĩgũnda ya macani, boat paddling na maũndũ mangĩ maingĩ. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. One day, while teaching an oral healthcare class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and felt embarrassed. But as a hygienist, a child's smile means everything to me. That's why Colgate Maximum Cavity Protection unlocks 24-hour cavity defense, a formula boosted with calcium for lifelong smiles. Every child has the right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile. Colgate, #1 oral care brand in the world. Na rĩu no wĩgwatĩre rwĩmbo rwa nĩ kwanĩrĩra ndakwanĩrĩire rũtuĩke rũgambi rwa thimũ yaku. Ũkũhihinya star 812 star 789 hash. Ririkana Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ndiwe mwana aheanagwo nĩ Ngai. Niki noru niki ni atahete baba. No Ngai no akũime nĩ ũndũ wa mĩtugo yaku nĩ ũranyua njohi ũru. Kuma mugumo nginya kigumo ruriĩ nginya kariĩ na harĩa hothe ũramũkĩra ũmemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Twaiguithanĩirie atĩ tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ to itũ, onawe no ũkoragwo na itemi. Kiumia kĩhĩtũku twarĩ na mũgambo wa thirikari, noguo tũkĩrũmĩrĩra mũrũgamo waku no kĩhoto kiumia gĩkĩ gũkorwo na mũgambo wa mũng'ethanĩro o harĩa twatabanĩirie mũrũgamo wa thirikari. Nĩkĩo twĩna gĩtĩo tũkĩnyita ũgeni seneta wa kaunti ya Nyandarua ũrĩa nowe mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP Mheshimiwa John Kafa Methu. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Ah, very good. Good. Asante sana. Karibu sana. Asante. Thank you Waweru. Asante. Karibu. Maũndũ nĩ maingĩ. Maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Tũmaringithie. Nĩ wega. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Twambĩrĩrie na kaũndũ karĩa kerĩgĩrĩirwo kũhanĩka kiumia gĩkĩ kanene mũno, gũcoka kwa mĩrũrũngano ya Gen Z. Kahinda-inĩ gaka rĩu we no warie ta kĩama kĩa DCP, ũrona atĩa kiumia gĩkĩ? Thengiũ mũno Waweru wa Nyambura. Kaingĩ kaingĩ rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthiĩ Kĩrĩrĩmbĩ nĩwe ũnyitaga ũgeni. Itĩkĩria ona niĩ ngũnyite ũgeni itũra rĩrĩ ritũ rĩa Mũgumo, gũkũ gwĩtagwo Mũgumo, wodi ya Rũriĩ, constituency ya Olkalau, kaunti ya Nyandarua. Nyandarua nĩ nene na Nyandarua nĩ njariĩ mũno. Niĩ mwene njiarĩtwo na nyumĩte itũra rĩa Kĩnangobu, no ngakĩgũra handũ haha hegwĩtwo Mũgumo, na nĩkuo tũgĩikaraga na twana twakwa, na nĩkuo ngoretwo matukũ maingĩ ta thikũ 20 ũguo ngoretwo ndĩ gũkũ. Ũguo karibu sana. Asante. Na wakĩona Nyandarua no bũrũri mwega, no bũrũri wĩna maũndũ mega, na itũra rĩrĩ no rĩega. Itanamba kũgweta tondũ nĩ ndathikĩrĩria ona mohoro marĩa mwagweta, nĩ kĩhoto kĩa mũkenya o wothe ũngĩkorwo ũkĩenda na ũngĩkorwo wĩna kaũndũ kamũrakarĩtie na kangĩkorwo gatamũkenetie, ena kĩhoto gĩa kũ demonstrate. Ti favor mũndũ ekagwo gũthiĩ kũ demonstrate. Ũguo gũkĩgĩa na kana gũkĩrĩgĩrĩrwo atĩ mweri 25 anake nĩ makaumĩra commemoration ya mũthenya wa Gen Z mweri 25. Na mũthenya ũcio by the way no wega andũ makaririkanaga nĩkĩĩ gĩatũmĩte gũthio mũrũrũngano. Kĩrĩa gĩatũmĩte gũthio mũrũrũngano nĩ finance bill ĩrĩa yarĩ kuo 2024 ĩrĩa yahatĩrĩirie andũ na anake makiuga aca ciaigana nĩ ciaigana, ambunge aitũ twamehoka nĩ marega gũtũthikĩrĩria, ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ tũgwĩtwara bara nĩgetha tũthiĩ ona ithuĩ tuge finance bill ĩno nĩ twamĩrega. Na mũgomo ũcio wao was not in vain. Onakorwo aingĩ ao nĩ makuire, finance bill ĩyo yatũhatĩrĩirie mũno ihinda rĩu nĩ yagũire. Ũguo Thursday no nĩ ndĩramenya ona rĩu no anake no mekumĩra tondũ maumĩte last year, nĩ maumĩrĩte last year. Ũndũ ũrĩa mũru ndiũĩ kana hihi nĩ ũreroreire ũmwe wa ambunge arĩa makĩrĩ a itĩ cia mbere kĩama kĩa UDA wĩtagwo Kĩmani Kuria wa Moro, akiuga atĩ we waumĩra bara ũthiĩ ũrengwo cua cua. Ndiũĩ kana nĩ wamũthikĩrĩirie akĩaria ira atĩ mũndũ ndagĩrĩirwo kumĩra, atĩ mũndũ agĩrĩirwo gũikara kwao mũciĩ. Ti favor mũndũ akoragwo agĩkwo, na hatirĩ handũ thirikari ĩkoragwo ĩgĩka andũ favor. And let me mention this thing Waweru wa Nyambura. Ambunge arĩa mehoketwo gũkorwo makĩarĩrĩria mwananchi wa kawaida rĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga andũ matiagĩrĩirwo gũkorwo, anake acio matiagĩrĩirwo gũkorwo makiumĩra bara, ambunge arĩa mehokeirwo nĩgetha mathiĩ makamarĩrĩrie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo mekuo rĩ, rĩu nĩ kũrarĩ na finance bill ĩrarĩ kuo ihinda rĩrĩ, nĩronire ambunge makĩria ma 187 makĩaga gũthiĩ wĩra. Na ũcio nĩguo one very single important thing, tondũ finance bill yahĩtũka ndĩkoragwo na gũcoka na thutha. Ĩyo nĩwe gwĩkĩra magoti marĩa makwarĩrĩrio, ona kaba ũgĩthiĩ ũkĩmĩhĩtũkie kana ũthiĩ ũkĩmĩgũithie, no ũkorwo wĩkuo mbunge. Na Waweru wa Nyambura nĩũronire ona gakundi gaka karetagwo wa Munyoro Brigade ge kanini ka mbunge 40, ona ge kanini mũno makĩria, harĩ maũndũ marĩa karateithĩrĩirie. Harĩ section ĩmwe ya finance bill ĩragũithirio, section 47A, ĩrĩa ĩraugĩte atĩ KRA ĩngĩgĩa na dispute nawe ya mbeca o ciothe, na ũkorwo nĩ ũrenda gũthiĩ gũtetia kũrĩ tribunal kana gũthiĩ igoti-inĩ, mbeca ici wambĩte ũgatuĩrwo wambe ũcirehe ciothe. Na gagacoka gakongerera hau kĩanda atĩ ona ũngĩthiĩ ũhotane cira ũcio, KRA ĩkorwo ĩtarĩ na mbeca cia gũkũrĩha, no ĩkũtirĩrie magoti marĩa magoka mbere. You know, that's a very very punitive piece of legislation. Na mũndũ agĩikara mũciĩ ta rĩu amwe aingĩ a Mount Kenya, aingĩ a Mount Kenya gĩcunjĩ kĩnene, na nĩ ũmoĩ ona ũngĩrora mĩtambo yao no wone, mathiũrũrũka gũkũ karau, magĩthiũrũrũka gũkũ makĩheanaga mboco na mũcere na maũndũ marĩa mangĩ, makiugaga mũtũthurĩre gĩtungati, mũtũthurĩre gakũnia ta ithuĩ, kana mũtũthurĩre mũmbunge wa mwena witũ. Nao enyewe rĩ, mũthenya ũrĩa mbunge ĩrahĩtũkia mawatho, the one single most important piece of legislation, megũkũ magĩthiũrũrũka. Mũmbunge oro ũmwe tu nowe wa mwena wa Munyoro ũtathire gũikia kura, Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa, na nĩũĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ gĩatũmire age gũthiĩ. Nĩ wamenya mũtumia ũcio wa Hakĩbĩbĩri ũrĩa thĩnĩtio nĩ andũ a DCI, mũthenya ũcio ahĩtirwo mũthenya mũgima ageretie gũthiĩ all the way, o wathiĩ nginya ndereba wake akanyitwo, thimũ ciake ikanyitwo nĩ DCI, akĩhĩtwo mũno mũno makĩria. Niĩ mwene ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra, tondũ andũ aya a thirikari nĩ ndamenya ũrĩa marenda mahĩtane nawe njĩra-inĩ makũnyite, nĩgetha arĩa me mbunge thĩinĩ maigue nĩ wanyitwo, marakare maume mbunge, matige kũrũĩrĩra ũhoro ũcio wa finance bill, moke makũhonokie. Niĩ no nyende gũ-congratulate ambunge acio a mwena acio magĩtagwo wa Munyoro Brigade, andũ acio 40 maikirie kura makiuga bei ya thimũ ndĩkuongererwo, bei ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, taxes icio nĩ ndĩronire mũgĩcigweta mĩtambo-inĩ ya Inoro, o makiuga maũndũ macio nĩ mekwenda marũgamio. In fact, ũcio nĩguo ũtongoria mwega. Na ithuĩ tũgĩthiũrũrũka gũkũ Karau rĩ, Waweru wa Nyambura rĩ, na nĩ tũgũka Karau. One single thing ndĩra andũ a Ol Karau, na tũtirĩ ndiraria ũhoro wa by election, nĩ tũkaria ndeto icio. Mũndũ agĩthurwo wothe, na ti rĩu ona nginya gĩthurano gĩkĩroka rĩ, nĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndamũhe hinya wakwa wothe, tondũ nĩwe ndahe hinya wakwa wothe rĩ, nĩ egũthiĩ arie aspiration ciakwa ta mũndũ, kana mũthenya ũrĩa ngakorwo ndĩmũbatiĩ mũno agaikara, mũthenya ũrĩa ngakorwo ndĩmũbataire mũno athiĩ anjarĩrĩrie agaikara mũciĩ. Tondũ rĩrĩ, we wĩ mũthure ũthiĩ mbunge ũrepresent andũ, andũ aya magũthurĩte ũthiĩ ũkamarepresent rĩ, ũgoka ũkamarũmĩrĩra mũciĩ, mũgaikara nao mũciĩ. Harĩ andũ aya 187 rĩ, aingĩ toguo waiga nĩ agĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũramathikĩrĩria, wathikĩrĩria nĩkĩ kĩratũmire mage gũthiĩ mbunge Mũheci? Maragire gũthiĩ mbunge tondũ matingĩhota gũkararia William Ruto. Merwo nĩ William Ruto thiĩ mũgaikie kura, no nginya maikie mwena ũrĩa maikia, na nĩ maramenya mũingĩ ngoro-inĩ ciao ndũrendaga finance bill ĩhĩtũke. Na tondũ nĩ mahũrirwo mũno gĩthurano kĩrĩa twĩrĩga, no finance bill ĩrĩa twĩrĩga rĩ, makĩona atĩrĩrĩ, tondũ tũtingĩhota gũkararia William Ruto, tondũ ũrĩa William Ruto auga no nginya twĩke rĩ, handũ ha tũkĩmũkararie rĩ, kaba tũikare mũciĩ. Let me tell you and give you two examples. Waweru wa Nyambura, nĩ ũronire mbunge ya UDA macokanĩrĩire makaruta statement nene mũno, makauga mahe secretary general wa kĩama kĩa UDA mathaa 48 akorwo eyeheretie nĩ ũndũ wa kuga atĩ Agĩkũyũ matiagĩrĩirwo gũkorwo me kilomita ĩmwe harĩa ũtongoria wa bũrũri ũrĩ. In fact, augire Uhuru Kenyatta na vikaragosi wa hiyo kabila yake ni lazima tuwatoe kwa njia ya uongozi. Andũ acio makĩmũhe mathaa 48. Nĩ mohoro macio nĩndamonire nginya Inoro-inĩ. Andũ acio nginya ũmũthĩ nĩ marĩ meyeheria, tondũ mathiĩ gũtwarĩra William Ruto petition rĩ, ngĩrwo ndikĩũĩ tondũ niĩ ndigĩthiaga kwa William Ruto, no niĩ ngĩrwo magĩthiĩ gũtwarĩra William Ruto petition rĩ, makinya mũrango-inĩ rĩ, makerwo inyuĩ nĩ inyuĩ, ithuĩ tũrĩ andũ a Mount Kenya, mũrenda atĩa? Tũrenda ng'ania eke atĩ ambai mũke kanyamũ gaka, manengerwo kanyamũ gaka kanini 1200 rĩ, magakira. Let me give you the second Reke example. tũthiĩ handũ tũtangĩ. Let me give you the second example. Nĩ ũronire mbunge a Laikipia manyitana othe na mararuta statement ndaihu, matongoretio nĩ Mwangi wa Kĩnjũri, marauga Ebola Center ndĩgwakwo Laikipia nĩguo, na marauga Akorwo Ebola Center nĩ ĩgwakwo Laikipia, nĩ mekumana na William Ruto. No Ebola Center nginya ũmũthĩ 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 no ĩrakwo kũrĩa Laikipia, na nĩ ũĩ kwĩna igoti rĩrũgamĩtie Ebola Center yakwo kũrĩa Laikipia. We nĩ ũraiguire minister akĩrũgama akauga atĩ Ebola centers iria irakwo gũkũ kana igwakwo gũkũ Kenya nĩ 26. We nĩ ũĩ na nĩ wĩiguĩte atĩ Ebola centers icio cigwakwo facility-inĩ cia thirikari na mũno mũno kambĩ-inĩ cia NYS. Rĩu andũ a Karau mareyũria atĩrĩrĩ, haha Tumaini hena kambĩ ya NYS, haha Tumaini haha hena kambĩ ya NYS. Ambunge a Nyandarua no mahote kwĩra William Ruto atĩ kambĩ ĩno itũ ya NYS ndĩgwakwo Ebola? Angĩkorwo Laikipia maramwĩrire macoka metwo makerwo mũndũ nĩkĩo iguaga mũnene witũ akĩmeta, "Yes sir," ũkang'ania, "Yes sir," tũhĩtũkia finance bill, "Yes sir," nĩtũingate Gachagua, "Yes sir," nĩtwaka Ebola Center, "Yes sir," secretary general ndekwehera, "Yes sir." Na nĩkĩo ndĩramera ona rĩu tũgĩthurana gĩthurano gĩkĩ kĩa Karau, maũndũ nĩ merĩ, either tuongerere "Yes sir" kana tuongerere gĩtungati kĩngĩkararia ĩtaniĩ na andũ acio ma wa Munyoro, ona andũ marĩ andũ 40. Na by the way, mũguĩ ti ũraihu, mũguĩ nĩ ũrũrũ. Andũ 40 no makarũgamia rege. Good. Nĩ njũĩ nĩ tũgũka hau. Reke tũrĩkanie na haha ha maandamano na twĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ciothe kwĩna mĩrũrũngano rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩona wanangĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, na ũcio nĩguo guoya ũrĩa andũ aingĩ menaguo. Tũkĩambĩrĩria kiumia gĩkĩ, Mũhesh, andũ nĩ magũthikagĩrĩria, andũ nĩ maratĩa kĩama gĩkĩ kĩanyu. Ũngĩmera atĩa gatagatĩ-inĩ ka wagagu ũyũ wothe? Niĩ no nyende kuga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩire na thĩna mũnene mũno rĩrĩa thirikari ya William Ruto yatuire na ngoro yayo atĩ no nginya ma improvise Mũgĩkũyũ athĩne Mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ, maandamano marĩa mekĩtwo mweri 7 wa 7 haha Karau rĩ, anake mokire maumĩte kũndũ andũ matoĩkaine, magĩũka magĩcina ngari 7 cia thirikari ya county haha, magĩcina obici ya DC na magĩcina maũndũ maingĩ mũno gũkũ. Mbica ciao na video ciao nĩ ciũĩkaine, na niĩ mwenyewe niĩ ngĩoya thimũ ĩno yakwa ngĩtũmĩra nginya Murkomen, ngĩmwĩra andũ aya mbica ciao na video ciao nĩcio ici. Thutha wa mũthenya ũmwe kana thikũ 2, manyitire ciana cia gũkũ Karau, cikĩnyitwo, igĩtwarwo kũrĩa igoti-inĩ, ikĩrwo atĩ nĩcio iracinaga. Na tondũ biũ biũ nĩ kũigĩrwo maigĩrĩirwo rĩ, macira mao makĩgwa. Kwagĩire thĩna ũyũ wa werũ wa Nyambura, nĩgetha William Ruto na thirikari yake onanie Mũgĩkũyũ nowe tu mũrakaria nĩ thirikari ĩno yake rĩ, kwagĩa na kaũndũ ta gaka kwĩna ka mũrũrũngano rĩ, makarehe mĩkora ĩgoka na njĩra nene mũno. Na mĩkora ĩyo ndĩkoragwo yũkĩte ũndũ ũngĩ, ĩgoka gũthũkangia biacara, ĩgoka gũthũkangia nduka cia Mũgĩkũyũ, ĩgoka kũrehe wanangĩki mũnene mũno mũno makĩria, because those are not demonstrators. Na nĩ ngwenda ũ draw a line gatagatĩ ka demonstrators na mĩkora. Arĩa mathũkangagia supermarket harĩa Naivasha rĩ, kwa mũhiano rĩ, mathũkangirie borithi irũgamĩte, imarũgamĩrĩire, imarangĩrĩte, magathũkangia, makaingĩra nduka ya mũndũ, makaiya mathaa 2. Nduka ĩrĩa yacinirwo Kabati, harĩa hetagwo Kabati kũrĩa gwĩtagwo Mũrang'a rĩ, mweneo ahũrĩire riboti thigari mathaa 2 mbere ya nduka yake yũkĩte gũbunjwo. We nĩ wonire supermarket ya Maguna kũndũ gwĩtagwo Meru. Meru, thigari cienyewe, tiga ngunia, thigari cienyewe igĩmundia mwaki ikagwatia iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩgitĩra. Niĩ ingĩenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, gũtukaga mũno rĩrĩa kũrorete gũkĩa. Thirikari ĩno ya William Ruto no mwaka ũyũ, mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ tũramĩikia nja. Mũkirĩrĩrie tu. Marakara maya mothe twĩnamo, marakara marĩa mothe twĩnamo na William Ruto, tũkirĩrĩrie tu, tondũ twaumĩra mũrũrũngano nĩ aratũhatu mũno makĩria rĩ, agatũhatu mũno mũno makĩria gũkĩra tũkona hathara nene gũkĩra kĩrĩa tũgũthiĩte gwetha rĩ. Nĩ tũmũkirĩre o matukũ manini. Mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, marakara maitũ mothe tũkamatwara baroti-inĩ. No rĩu mbere ya tũkinyĩte mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, njarĩria andũ a Karau, inyuĩ na inyuĩ mũrakarĩtio rĩ, mũtigweterera mwaka ũyũ ũngĩ. Mweri 16 rĩ, nĩguo tũkonia marakara maitũ. Maandamano maitũ ma andũ a Karau rĩ, magakorwo me mweri 16 baroti-inĩ. William Ruto ũguo atũhatĩkĩte rĩ, mũthenya witũ wa kũndiru nake nĩ mweri 16. Tũthiĩ tũmuonie atĩ ũguo ũkoretwo ũgĩtwĩka, nĩ tũkoretwo tũkĩigua ruo. Ũguo ũkoretwo ũgĩtwĩka, nĩ tũkoretwo tũkĩigua ũru. Ũguo ũkoretwo ũgĩtwĩka. Na tondũ mwehoka ambunge anyu matingĩmwarĩrĩria, ambunge arĩa twĩ nao, reke ngwĩre wa Nyambura, na nĩkĩo niĩ ndĩretĩkania na mũndũ ũrathiĩ akĩinaga bagia. Akorwo hena andũ magĩrĩirwo gũbagirio nĩ andũ acio acio wagwetaga Mount Kenya, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũraiya ĩhokete mathiĩ makamatetere rĩ, mũthenya wa kũmatetera rĩ, matirĩ kuo. Atĩ wĩra ũrĩa mũnene mũno andũ acio monaga nĩguo ũndũ ũrĩa mangĩrahĩra mĩaka yao 5 ya gũkorwo magĩathana nĩ kũhĩtũkia finance bill, kũingata Rigathĩ wa Gachagua, kũheana mboco, kũheana mũcere, kũheana mĩkondoro. Gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩhota kwĩganĩra ũngĩ tiga maũndũ macio matano ndakũgwetera haha. Good. Maabitha amwe thirikari-inĩ makoretwo makiuga atĩ Kĩama kĩanyu nĩ kĩrabanga maandamano, mwĩ mĩbango-inĩ ĩyo? Tũngĩgĩbanga mĩandamano na tũtithiaga. Hĩndĩ ĩrĩa maandamano macio mabangirwo haha Karau rĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte marehwo haha Karau rĩ, na anake arĩa manyitirwo amwe, anake acio anini meragwo atĩrĩrĩ, mwaingĩra kuo rĩ, mũthiĩ muge atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũtũmĩte mũbange maandamano rĩ, ararĩ mũndũ wĩtagwo John Methu, senator witũ. Mũthiĩ mũtigĩrĩre statement cianyu ciothe nĩ mwandĩka atĩ mũndũ ũramũtũmĩte nĩ John Methu. Na amwe magĩkĩguoyoha na magĩthiĩ magĩtĩkĩra. No tondũ maheni ona mangĩthiĩ kilomita 500 ũma ũtarĩ ũrokĩra, harĩa ũma ũrĩũkĩrĩra kilomita 500 ituĩkaga noti rĩ, mathima meciria makara rĩ, magĩcoka kũmenya niĩ ndiarĩ Kenya. Niĩ ndaikarĩte France thikũ 10 mbere ya maandamano, o niĩ marageria gũfix. Mũirĩtu ũrĩa wanyitĩtwo wĩtagwo Wanjikũ wa Thĩga rĩ, manyitĩtwo na mwanake ũngĩ wĩtagwo Kawanjirũ, makerwo atĩ nĩo macinire obici cia Gĩkũyũ rĩ, mũirĩtu ũcio ahũrirwo arĩ njaga, akeragwo no nginya uge nĩ Rigathĩ wa Gachagua aragũtũmĩte ũthiĩ ũgacine. Akamwĩra niĩ Rigathĩ wa Gachagua ona tũtiaragia nake na thimũ, niĩ ndirĩ thimũ yake na ndirĩ ndaria nake, tondũ na nĩkĩo gĩtũmaga wone acio a thirikari, tondũ nĩ moĩ mahũthĩra Moses Kuria nĩwe ũrehaga mĩkora rĩ, macokaga makamĩtua. Tũtigathiĩ ha Moses Kuria. Tũtingĩaga gũthiĩ ha Moses Kuria, na nĩngũkwĩra gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Tũtirĩ na ũira ũcio mũheci. Nĩngũcoka ngũhe ũira ũcio o niĩ mwenyewe. No ti mĩtambo-inĩ. No ndĩrauga atĩrĩ, ndũĩ nĩwe ũgũgĩtia akorwo nĩ ũkwenda ũira rĩ, it is for me to allege, and if you think you need me to substantiate, I will substantiate myself. I have been in this Ol Kalou for the last 20 days, and anyway, we'll get there. We'll get there. Nĩngũkwĩra, nĩngũkwĩra ndakorwo ndahũrĩrwo thimũ ngĩũka ngĩũka ngiuma kanitha, nyuma kanitha handũ hetagwo Thitai, by the way, kanitha wa ACK, na harĩ kaũndũ kahanĩka kega mũno, reke ngwĩre itanariganĩrwo. Kanitha ũcio wa Thitai rĩ, harĩ mũmbunge ũmwe ũgũkĩte wa thirikari. Mũmbunge ũcio wa thirikari agĩũka auga rĩu ithuĩ nĩ tũtihana andũ aya DCP, ithuĩ nĩ tũrĩ mbeca nyingĩ mũno. Niĩ nĩ ngwamba ndute cia kũmũteithia nĩ project ĩrĩkũ mwĩnayo, ndũyũ ona nĩ mũhĩndĩ aingĩra na ndaramenya nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, atĩ nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩrwo ACK, nĩkĩ kwĩna kĩo anga kwĩna kĩ, nĩ ndaruta 50,000, inyuĩ atumia ngũmũhe 20,000, inyuĩ athuri ngũmũhe 20,000, inyuĩ na inyuĩ ngũmũhe 20,000, onawe mũhunjia ũka ke 10,000, auma na Canon, nawe mũhunjia wa gũkũ ke 10,000, na rĩ leaders aya nao 10,000 mũgayane. Rĩu ndarĩkia kũmũhe mbeca, rĩu ndakĩmũthaitha mũgagĩthura candidate wa William Ruto. Niĩ nyuma kanitha ũcio, Canon ũcio wĩtagwo Canon Thũmbĩ St Thomas, kanitha wa ACK St Thomas, haha arũgamire auga atĩrĩrĩ, 10,000 ici ndĩ nacio haha mũhuko, no niĩ kĩhoto gĩakwa ndigĩkĩendia mbeca, ngathura Kamau na gũtirĩ kũndũ ngatwarwo, akorwo no igua ta ndarakara rĩ, nĩngũgũcokeria mbeca ciaku. So I was telling you, mũndũ ũgwĩtwo Wawerũ wa Nyambura, ngĩũka haha ngiuma kanitha rĩ, mũndũ ũmwe wa matatũ ahũrĩra thimũ anjĩra atĩrĩrĩ, tũrahoyagwo na tũgakomborerwo matatũ citũ na mũthuri wĩtagwo Moses Kuria. That's why I am telling you I can substantiate. That's why I am telling you I can substantiate. Ũngĩareka ngwĩre anjĩra atĩa, matatũ citũ tũrakomboragwo atĩ mweri 16 mweri wa 7 rĩ, hena wĩra tũrendekana kũheo tũkarehe andũ Karaui. No twathikĩrĩria twarigwo atĩrĩ, mweri 16 rĩ, gũtirĩ ũhiki, gũtirĩ mathiko, gũtirĩ kĩndũ kwĩna kĩo nĩ gĩthurano rĩ. Na Wanjikũ wa Mũhĩa araugire andũ arĩa magathurana no andũ a Karau rĩ, acio mararehwo kuma nja rĩ, tweyũria tũkũmarehe meke atĩa. Rĩu andũ acio matatũ nĩngwenda ndĩmacokerie ngatho. That is what we call patriotism. Atĩ ona maheo mbeca maita mena mbeca maita matatũ, mauga matingĩhota kũrehe anake gũkũ nĩgetha moke mathũkie gĩthurano. Good. Mwĩna rĩtwa uga Moses Kuria nĩ mwĩkũĩrwo mũnene, ũiga nĩ mwĩna aira arĩa marauga nĩ ekĩte ũrĩa arenda, nĩ mũthitangĩte? Ona nĩ kaba mũthitange ikinya rĩage gũtacũkio, no mũkaugaga atĩ on record Ithuĩ nĩ enyewe rĩ. twamũthitangire nĩgetha Wawerũ wa Nyambura rĩ, ndiũĩ kana wanyonire twĩna mũthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, twathire tũgĩkora nginya Inspector General mwenyewe, tiga rĩu thigari ici ingĩ cia kawaida, Inspector General wa borithi, na tũgĩthiĩ tũkĩmũhe mawĩra ma maũndũ 17 marĩa twĩna wĩira 100 kwa 100 atĩ mũndũ ũrĩa ũtongoretie ũhoro wa maũndũ ma goons, namba ĩmwe nĩ Kipchumba Murkomen, ũcio ũngĩ etagwo Raymond Omoro, na ũcio ũngĩ etagwo Moses Kuria. We have given it on record, we even shared with you, and we took it ourselves. We served the Inspector General in person. Tũgĩthiĩ tũkĩmwĩra atĩ tũkamũhe kesi. Rĩrĩa twahũrirwo mweri wa 7 Ngoda, twahũrĩirwo handũ hetagwo Ngoda kanitha, ũmwe wa mũthigari ũmwe wahũrire ngari yakwa rithathi nĩ mũthigari wĩtagwo Maina Birash, na nĩ bodyguard ya mũmbunge mũtumia wa kũrĩa Murang'a wĩtagwo Betty Maina. So these are things that we have already reported. No rĩu rĩ, ũngĩgĩciria atĩ igoti-inĩ rĩa ngarĩ mbũri no yone kĩhoto rĩ, what we do, we just report. For purposes of records, na nĩkĩo gĩtũmaga hingo ciothe wĩigue ngiuga korwo kwahoteka Ngai atũteithie tuoya thirikari rĩ, andũ aya tũkoragwo nao korwo no metĩkĩre manengere gĩtĩ kĩa interior rĩ, ona mage kũnengera matukũ maingĩ rĩ, there are many things that I can correct. Ta rĩu wa mbere, niĩ no ndũmĩrĩre William Ruto mbeca iria aigĩte cia bũrũri. Niĩ ndĩ minister wa interior. Na wa kerĩ, mũruta Moses Kuria no nyende arĩhe mahĩtia macio mothe njũĩ niĩ mwenyewe ekĩte, tumuohe kinya aikare ta mĩaka 5 kana 10, nĩgetha rũciũ rũngĩ hatikanagĩe mũndũ ũngĩka mĩtugo ta ĩyo. Okay. Twarie ũhoro wa Karau, tondũ ngwĩciria ũcio maũndũ mothe maracoka gũkũ Karau. Kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ, kambĩni cianyu irathiĩ atĩa? Niĩ reke ngwĩre wa rwa Njambura, mũciĩ ũyũ wakwa wa mũgumo rĩ, ndĩwĩikarĩte thikũ makĩria ma 20 itaumaga, and every time ndauma, either ngoragwo ngĩthiĩ campaign kana ngakorwo ngĩthiĩ kanitha. I don't even remember nĩkĩ ingĩ, tondũ ona rĩrĩa family yakwa ĩbataire ta ũmũthĩ, my wife ekũrĩa nyũmba nĩ wamuona, nyina wa twana, twana twakwa tuma gũkũ, no nĩ tũgĩthire nĩ ũndũ wa thukuru ũguo, na family yakwa rĩrĩa ĩrabatara maranyona gũkũ. Na harĩ kaũndũ niĩ nyonete ga Karau gakenetie ngoro yakwa mũno. Andũ a Karau nĩ maprovĩte resilience nene mũno. Every morning gũkũ ngoragwo na atungatĩri, ngoragwo na andũ a biacara, ngoragwo na andũ maumĩte kũndũ kũingĩ, aingĩ magĩtwĩra nĩ tũtindĩkĩtwo nĩ thirikari mũno na kĩndũ gĩtagwo mbeca, no ithuĩ nĩ twĩkinyĩte na tũkerwo makĩni atĩ tũtikwendia rũrĩrĩ hinya ũrĩa thirikari ĩkĩrĩte gũkũ. Na nona mũgathe nĩ anjĩrire mũthenya ũrĩa ngatindĩkwo nĩ campaign mũno njigue nĩ ciandirĩka nĩguo ngamwĩta. Ũngĩona itarĩ ndĩramwĩta, nĩ ndĩraigua piũ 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 with a lot of confidence atĩ campaign ĩno itũ ya Olkalou nĩ ĩrathiĩ wega, nĩ ĩrathiĩ wega, tondũ mũraia wa kawaida nĩ etĩkĩrĩte atĩ nĩ rũgano rũrĩa rwa Adolf Hitler rwa ngũkũ ĩrĩa ĩmunyagwo manyoya, ĩkamunywo manyoya. Nĩguo nĩ Stalin. Oya, ĩgacoka yarekio rĩ, ĩgaikĩrio mbembe, no ũyũ mũmĩmunyi, ĩyũ mũmĩmunyi, ũyũ mũmĩmunyi, ĩgacoka haha magũrũ-inĩ. Mũndũ akoraga ciana cianyu, agathũkia economy yanyu, akamũhũrĩra biacara cianyu, agabuta andũ anyu, aka impeach mũndũ wanyu, akamwĩka maũndũ moru, na mũgakorwo inyuothe nĩ mũtuĩte ngoro-inĩ yanyu nĩ one term. No ngoro yake oria atongoria arĩa tũkĩrĩ nao wa Faith wa Gĩtarũ na arĩa angĩ, akamoria, rĩu rĩ, andũ aya tondũ nĩ marakarĩtio mũno nĩ niĩ rĩ, mwarora tũngĩmeka atĩa nĩgetha macoke mwena witũ? Kamwĩra mũnene, ũngĩtwethera kabajeti rĩ, twethere mbeca tũgũre andũ acio na mbeca rĩ, irio ciothe iria ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheanwo kaunti ĩno ya Nyandarũa cirorio Karau rĩ, mboco na mũcere gũkũ nĩ nyingĩ mũno makĩria rĩ, mĩkondoro ĩrarehagwo haha thibitarĩ wa JM ĩraheanirwo handũ hetagwo Mũkĩndũ, mũkondoro wandĩkĩtwo GOK, na nĩ wamenya nĩ mũkondoro wa thibitarĩ wandĩkĩtwo GOK, handũ hororio thibitarĩ, mũndũ akoya agoka agakũnengera we ũgakomere, na mũrwaru arakoma thĩ, arakoma nja. Andũ a Karau rĩ, andũ a Karau, they have really stood firm na kumwĩra ona watũnengera mbeca nĩ tũrarega ndeto ciaku. Mwanake ũcio wĩtagwo Kamau rĩ, tondũ arĩa tũracindana nao, na nĩ ndamaiguire ona Sunday makĩaria, marauga atĩ tĩ mwanake ũcio wa Ruto twagĩrĩirwo kũmũthura nĩ ũndũ wa maendeleo rĩ, niĩ ndĩ ciũria igĩrĩ ndĩroria. Kĩũria kĩa mbere, tũtigĩtie mĩeri 8 tũkinye gĩthurano, thirikari ĩno ĩkoretwo ĩho mĩaka 4. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio thirikari ĩreciria atĩ ndĩkĩte mĩaka 4 ĩngĩhota gwĩka na mĩeri 8? Maendeleo matirĩ marekĩka mĩaka 4, no mĩeri 8 rĩ, nĩ maratuĩka nĩ megwĩkĩka. Let me give you an example, wa Nyambura, nĩgetha tũthiĩ na ndikariganĩrwo point ĩyo, point ĩyo yakwa ya maendeleo. Ndĩrenda, in fact ndĩrenda rĩu tũrore maendeleo, tondũ nĩ ndĩrona nĩ maendeleo maingĩ mokĩte gũkũ, tũmathuthurie ihenya ihenya rĩmwe kwa rĩmwe, no rĩkia point yaku, Mũheshi. Njoke njũrie kĩũria gĩa kerĩ. Budget ya mwaka ũyũ rĩ, ĩrahĩtũkirio, nĩ hĩtũkie na Ruto ũmũthĩ nĩ auga nĩ ekũmĩcaina. Ũguo gũgĩkinya 30th of June nĩ tũkona budget ya 2026 2027. Tũngĩthura mũndũ wa Ruto rĩ, mbeca ici arauga ekũruta wĩra nacio rĩ, cigũkorwo ciumĩte kũ akorwo ti budget-inĩ ya bũrũri? Tondũ kaũndũ karĩa kahĩtũkie ga Karau rĩ, kahĩtũkĩtio gũkinyĩria mweri 30, na gĩthurano gĩgekwo mweri 16 mweri wa mũgwanja. Ũguo gatirĩ kaũndũ kageni kangĩkĩrwo. Wa gatatũ rĩ, William Ruto akĩra andũ a Karau atĩ no amarutĩire wĩra mathura mũmbunge wake rĩ, andũ a Karau enyewe ithe matiamuthurire we William Ruto rĩ, ithe timũikĩrie kura nĩ andũ a Karau. Kiugo kĩa mũico nĩ gĩkĩ: kũngĩkorwo kũrerwo no nginya tũthure mũmbunge wa William Ruto nĩgetha tũreherwo maendeleo rĩ, Gũkũ waĩ rwa Nyambura rĩ, gũkĩte gũgoka mũgithi. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ. Nĩ ndĩwonete. Mũgithi ũtarĩ wakua kuma nderirwo nĩ mũthuri ũmwe atĩ mũgithi wakuĩte gũkũ mũico 1981. No ũndũ kwĩna by election, mũgithi nĩ ũrokire. Kwĩna mũmbunge gũkũ? Gũtirĩ. Mũmbunge ithe ndakuire. No mũgithi nĩ ũkũhota gũka ona gũtarĩ mũmbunge. Kiumia gĩkĩ rĩ. No hau ha mũgithi, tondũ nĩ wagweta tabarĩra ya mbere ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩrehetwo gũkũ. I mean, thutha wa mĩaka ĩyo ũrauga makĩria ma 30 andũ a Karau monete mũgithi rita rĩa mbere rĩ, ti gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthura thirikari? Ti ta ũkiuga atĩrĩrĩ, umĩte constituency wa Limuru. Nyambura. Ti ta ũkiuga, we ndũngĩkiuga wa Limuru. Ti ta ũkiuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maumĩte Shamata kwa mũhiano rĩ, makĩagĩrĩirwo kũhoyagĩra mũmbunge wao ũmũthĩ, rũcinĩ thaa 7 na hwainĩ, akĩhurũke nĩgetha magĩe na mũgithi. Gwatuĩkire atĩ atĩ no nginya mũndũ akue nĩgetha maendeleo mathiĩ. Kĩaraho angĩũkĩra to ũmũthĩ rĩ, Friday ĩno, ĩno, ĩno Friday ĩno rĩ, minister wa ũkui wĩtagwo Davis Church, Davis Church, Davis Chirchir. Chirchir rĩ, agoka kũhingũra barabara ĩtagwo Ngorika, Ithagani, Kanyĩrĩrĩ, Friday. Ndĩroria atĩrĩrĩ, mbeca ici aroka kũhingũra nacio rĩ, tondũ kĩaraho abuatĩte barabara ĩno mĩaka 14 rĩ, niĩ mwenyewe nginya rĩrĩa tũrarĩ harĩa no aiguire ngĩra president, amĩranĩire maita mana, amĩranĩire maita mana we mwenyewe, rĩmwe deputy president, matatũ we president. Barabara ĩno rĩ, no nginya ĩngĩretereire mũmbunge akue nĩgetha, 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 nĩgetha yakwo. Wa kerĩ. No, no, Tarĩu no. tarĩu Ĩ ũrĩa ũngĩ, ĩ mũndũ ũrĩa ũngĩrora rĩrĩ, the flip side of the coin auge atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũguo basi tũkĩrĩ na by election ĩ, barabara nĩ yagĩakwo. Tiga ũgĩkiuga atĩrĩrĩ, ona ũyũ angĩgĩthurwo rĩ, no akĩricainie kana agĩkue ĩ, nĩgetha tũgakĩrutĩrwo wĩra rita rĩngĩ. Tondũ kwĩna mũmbunge gũtirĩ wĩra ũrarutwo. Tondũ kĩaraho ararĩ mũmbunge wa mwena wa thirikari. No maũndũ maya mothe tũtirona. Wiki ĩno, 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 ĩno wa wĩra wa Nyambura kuma rũciũ rĩ, no ngũtarĩria gũka minister atano constituency ĩmwe. Rũciũ rũrũ rũrakĩa rĩ, Alice Wahome nĩ akaroka gũkũ, arore nyamũ ĩtagwo affordable housing, athiĩ thoko ya mĩrangi-inĩ na aheane taitũ. Niĩ mwenyewe ndarĩ chairman wa kamĩtĩ ya mĩgũnda mĩaka igana? Ĩrĩ. Taitũ icio twatũrire niĩ kwa mũndũ wĩtagwo General Korir, tũthiĩte nginya taitũ ikarutwo, igatũra ciĩragwo atĩrĩrĩ, twetereire mũthenya ũrĩa president agoka kũheana. No kĩaraho akua rĩ, nĩ igoka iheanwo Rũriĩ. Icio ingĩ nĩ igoka iheanwo Tumaini. Na ngwenda kwĩra andũ a Rũriĩ na andũ a Tumaini, taitũ waheo tondũ mũndũ ndangĩgĩra rĩ, yetanĩrwo rĩgĩra. Wamĩiga nyũmba rĩ, ũgathiĩ ũthure mũndũ ũrĩa ũkwenda. Mũndũ ũgwĩtwo head of public service aroka kũndũ gwĩtagwo atĩ kũrugũria cultural week Karau. Cultural week Karau. Kiumia gĩkĩ kĩrathirĩte rĩ, minister ararĩ haha kũhingũra nyamũ ĩtagwo, atĩ World Wetlands Day haha handũ hetagwo Arboretum. Salim Mvurya, minister wa mathako, agakorwo gũkũ Sunday nĩgetha ũmenye twĩna ũhoro na ti, na, na ti mũnini. Sunday agakorwo okĩte kũrugũria nyamũ ĩtagwo, Lake Olbolosat Marathon Sunday. Wednesday rĩ, he minister wĩtagwo Hannah Wendot nĩ agoka gũkũ nyamũ ĩretwo Widows Day on Wednesday. Widows Day on Wednesday. Kaĩ Nyandarua na nĩ niĩ senator wa gũkũ rĩ, gũtirĩ kaũndũ ka maũcio mothe kangĩkĩka Kĩnangobu, Kĩbĩbĩri, Ndaragwa na Njororoko. Maũndũ maya mothe no nginya mangĩrekĩkire kũndũ gũkũ nĩ tondũ kwĩna, nĩ tondũ kwĩ, nĩ tondũ, nĩ tondũ kwĩna by election. Ti ta ũkĩmaanisha atĩrĩrĩ, mbeca ici irarĩ oho no William Ruto ũraregaga gũtũrutĩra wĩra. Kĩa mũico rĩ, ona arĩa ndĩra sympathize nao nĩ ambunge aya maroka gwĩka campaign. Ta rĩu mũmbunge kwa mũhiano akauma Ndaragwa oka akauga atĩrĩrĩ, gĩthomo Karau rĩ, gĩgũtuĩka gĩa tũhũ. Gĩthomo Karau gĩgũtuĩka gĩa tũhũ. We mwenyewe ngamũrora na maitho ngamũria atĩrĩrĩ, nĩgetha twĩtĩkie biũ nĩ gĩgũtuĩka gĩa tũhũ Karau rĩ, gwaku Ndaragwa rĩ, nĩ gĩa tũhũ. Gwaku Njororoko rĩ, nĩ gĩa tũhũ. Gwaku Kĩbĩbĩri rĩ, gwaku Njororoko rĩ, nĩ gĩa Kĩnangobu rĩ, nĩ gĩa tũhũ. Kaunti ĩno ya Nyandarua kũrĩa gĩthomo kĩa day secondary school kĩrĩhagio raithi mũno nĩ Kĩbĩbĩri. Ciringi magana maigana? Matano. Matano. Wanjikũ wa mũhiano wa mwena wa thirikari? Aca. Ithe ti wa mwena wa mũng'ethanĩro? Wa mũng'ethanĩro. Ndũraga njũragia andũ acio maugaga atĩ kamagwere thirikari atĩrĩrĩ. Gwĩ barabara igĩrĩ citũ ikoragwo inyitanĩtie constituency igĩrĩ. Barabara ya kuma haha Kapteni, ĩthiĩ handũ hetagwo wa Njohi, yumĩre handũ hetagwo Ndũnyũ Njerũ. Njugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha tũmenye biũ ĩkamagwĩra ĩ njoku rĩ, na nĩgetha tũmenye biũ William Ruto arutaga wĩra kũrĩa kwĩna mũmbunge wake rĩ, kwagĩrĩire atĩrĩrĩ, yakwo mwena wa Kĩnangobu tondũ nĩkuo Kwenya akĩrĩ mwena, ithe Kwenya ndakĩrĩ mwena wa thirikari. Yakwo yauma Ndũnyũ Njerũ, yakinya harĩa mũhaka-inĩ witũ na Kĩbĩbĩri rĩ, ĩkarũgama. Mũkerwo inyuĩ andũ a Kĩbĩbĩri rĩ, inyuĩ mũtirĩ a mwena wa thirikari rĩ, inyuĩ tũtikũmwakĩra. Kana tiguo no rĩu rĩ andũ a Kĩbĩbĩri mararĩra na andũ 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 a Kĩnangobu. Finally rĩ, barabara ĩno ya kuma Kariamu rĩ ĩthiĩte ĩkanyita handũ hetagwo Kaka, ĩgathiĩ handũ hetagwo Camata. William Ruto na nĩngũgwĩkĩra mĩario yake tondũ ũrauga ngaria na evidence. Arũgamire mweri 23 May ya 2023 akiuga harĩ mwaka ũmwe barabara ĩyo nĩgũkorwo akĩte. Ndũraga njĩra mũmbunge wa Ndaragwa atĩrĩrĩ, na makiumĩte itũra rĩmwe na Faith, nigetha twĩtĩkie biũ ĩkamagwo ĩrĩa ĩnjoku rĩ na nĩraruta iria rĩ ndĩrakamirwo thĩ rĩ, yagĩrĩirwo gwakwo kuma Camata yakinya harĩa Kaka tondũ nĩho Kĩbĩbĩri yanjĩtie rĩ, na nĩko Wanjikũ wa mũhiano wa opposition rĩ, ĩkarũgama ĩkarũga ĩgoka ĩkanjĩrĩria haha mwena wa Kariamu tondũ nĩkuo ningĩ kwĩna mũndũ wa thirikari. No ningĩ rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ wa Werũ wa Nyambura, wondi ĩno tũrĩ rĩ, ĩno tũrĩ ĩno tũrĩ 2020 rĩ, kwarĩ na by elections na thirikari tiga mũgithi rĩ, maũndũ maya mangĩ mothe nĩ yekire. Rĩu thirikari ĩno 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 ya William Ruto rĩ, nĩ ĩrarehire kaũndũ atĩ o Friday o mũciĩ nĩ ũrĩheagwo mĩkorobia ĩrĩ, o Friday o mũciĩ nĩ ũrĩheagwo mĩkorobia ĩrĩ. No ona tũhetwo twenjeirwo gũkũ nĩ mũndũ wĩtagwo Sisi Kariũki hĩndĩ ĩyo minister wa maĩ, bwahũrũ 14, bwahũrũ ikũmi na cigana na inya, na no twagũithirie candidate wa thirikari. 1995 ndiũĩ warĩ na mĩaka igana we wa Werũ wa Nyambura. 1995 kwarĩ na by election gũkũ. Nĩguo ndaingĩraga class 1. Kwarĩ na by election gũkũ. Moi arehete ũkagĩra rũcinĩ ũgakora itingĩ cia thitima, ũgĩũkĩra hau hangĩ itingĩ cia thitima. Hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ rita rĩa mbere kũheanwo noti ya ciringi magana maigana matano tiga ici cia William Ruto. Mũndũ aneagwo matano agathiĩ agathura candidate wa DP akagũithia wa KANU. Ũguo andũ a Karaũ ĩno ti kwĩruta mareruta ũrĩa thirikari ĩgũithagio na nĩmekũmĩgũithia. Nĩ wagweta tabarĩra barabara ĩyo ya Ngũrika, title deeds, na by the way nĩ mũrahingũrĩirwo ceceni ya mbere ya kũhe ya mĩgũnda gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua, university nĩ mũrakĩrwo. Watara maũndũ macio rĩ, nĩ kuga harĩ o kaũndũ thirikari ĩreka kaunti-inĩ ya Nyandarua? Harĩ o kaũndũ thirikari ĩreka na ndĩreka nĩ gũtwenda. Ndakwĩra karũgano kau ka gacui kau kamunyagwo, kamunyĩtwo maguoya. Ũyũ mũkahei wa mbembe rĩ, akaheaga nĩ gũkenda wĩna makorwo twĩna ko gũtirĩ na direction maũndũ ma thirikari no twĩkĩre maũndũ macio mothe tũragweta nĩgetha biũ tũbĩtĩkie no ĩtwakĩre rĩ, tũtingĩrake mwanake na ngobu. Tũrarĩ mathiko na haha chifu ararũgama arauga mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 akaroka kwa DV othe, na tondũ mathiko macio nĩ marokĩtwo nĩ macibũ kuma kũndũ kũngĩ rĩ, maroria atĩrĩrĩ, ei na nĩkĩ ithuĩ kũrĩa gwitũ tũtarerwo tũthiĩ twĩre andũ arĩa othe makinyĩtie mĩaka 70 onao mathiĩ onao mathiĩ magakĩandĩkithio. Ũguo nĩ tũramenya atĩrĩrĩ, ĩ to inyuĩ mũratangathire Werũ wa Nyambura twauma gĩthurano kĩa mbere rĩ, ũrĩa kũrahĩtanĩte nginya thibitarĩ ya Iciara na gavana ũcio akĩrĩ mwena wa ĩkamagĩrwo ĩrĩa ĩnjoku na nĩ wa mwena wa thirikari, andũ marathire maandamano manegenete makiugaga ĩ nĩ twahenirio, nĩ twerĩirwo, nĩ twahenirio. Andũ erĩ mararathwo mũthenya ũmwe kana matinathwo mũthenya ũmwe, mathiĩte maandamano makũria a mbere kũrĩa twarĩ. Mũmbunge wao mamũria, we mũmbunge witũ twakũthuria ũgatũtetera, mamera we mũgĩthura ngamũtetere thaa cigana, ithe ti mbeca ndamũheire mũgĩthura, ithuĩ tũtiakĩrĩkanĩire na inyuĩ hau, tũgacemania rĩngĩ gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ ningĩ ndĩna mbeca ingĩ. Rĩu agĩkorwo andũ acio nĩ moĩ atĩ ta rĩu Karaũ ĩno William Ruto kĩndũ kĩrĩa ehokete na hinya wake wothe nĩ mbeca. Akorwo hena kĩndũ aigĩte mbere, maũndũ maya mangĩ mothe aramaiga secondary, arauga nĩ mbeca. Arauga atĩ mũgĩkũyũ tondũ ndarĩ gĩtĩo, mũgĩkũyũ ndarĩ dignity, kĩndũ kĩrĩa kũmũnengera nĩ mbeca. Na reke ngwĩre Werũ wa Nyambura, the reason why William Ruto atũnyanyaga rĩ, na agatũnyarara na agatuona agatwĩta kiugo itangĩhota kuuga ta TV-inĩ atĩ tũhana kĩrĩa tũngĩnengerwo mbeca gũtirĩ kĩndũ tũtangĩneana rĩ, ndĩciragia nĩ ambunge aya aitũ. Tondũ mũmbunge tawe rĩ, ũkĩte gwĩtia bara, barabara kuma Kariamu gũthiĩ Camata, waingĩra rĩ, mũkĩarangia hau hanini rĩ, agũtheca 200,000. Akũnengera 200,000 rĩ, ũkariganĩrwo nĩ bara. Ũkariganĩrwo kĩrĩa gĩgũtwarĩte kũu atĩ nĩ bara, ũkambĩrĩria rĩu, ĩ mũnene, ĩ Nyandarua nĩ kwega, ĩ ona andũ nĩ makenete mũno. Ũgĩkinya kĩhingo-inĩ rĩ, tondũ nĩ akũneire 200,000 rĩ, nĩguo ũraririkana atĩrĩrĩ, haiya, ja, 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 ĩ nũ ĩgũthiĩte kũria ũhoro wa bara. Ambunge nĩo matũmaga William Ruto ecirie atĩrĩrĩ, atĩ mũgĩkũyũ no agũrwo na mbeca. Tondũ ona ndeto cia Gachagua nĩ makararĩtie makauga matikũmũingata. No metirwo 200,000, 300,000 makauga nĩ wega. Finance bill makauga tũtikũhĩtũkia. Ĩno ya mwaka ũyũ tũtikũhĩtũkia, nĩ tũgwĩthamba. Metirwo 200,000, 300,000 makagarũrũka. Good. No rĩu Mũhesh, ndĩrarigwo mũkũiguithia atĩa mũikari wa Karaũ ũrĩa ũrona kĩrĩa ũrona atĩ ũiga nĩ mahe tabarĩra imwe irekwo no citirekwo nĩ kwendwo. Na he andũ maroiga atĩrĩ, we don't care kana nĩ twendetwo kana tũtiendetwo, so long as nĩ twareherwo thitima Karau, na Karau gũtitũire thitima, so long as nĩ twareherwo maĩ, na Karau tũtirĩ maĩ, nĩ borehole tũtũire twenjaga. I mean, mũndũ ũrĩa ũrona tabarĩra cia ũthii wa na mbere rĩ, na akauga atĩ nĩ tondũ wa tabarĩra ici ngũrũgama na thirikari rĩ, I mean, kĩhoto gĩake ũrona ta gĩkũranwo na kĩanyu? Reke ngwĩre atĩrĩrĩ, Wawerũ wa Nyambura, mbara ya Karau rĩ, ĩrũgamĩtie William Ruto haha na rũrĩrĩ haha. Mbara ona ndĩkĩrĩte hau, mbara ona ndĩ handũ ĩranyitana na kĩama kĩa DCP, kana ĩkanyitana na Rigathĩ wa Gachagua, kana ĩkanyitana na Kamau ũcio, Sam Douglas Kamau wa Wawerũ, candidate witũ. Nĩ William Ruto ũigĩtwo haha agĩcindana na mũndũ wĩtagwo rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ, na hau nĩho that is our point of departure, tondũ ona hau nyuma rũriĩ, ona hau hangĩ, ona hau hangĩ, ona acio othe marathiĩ mĩcemanio nĩ maramenya atĩ William Ruto kĩndũ gĩothe araheana Karau ĩno ndarakĩheana gĩkĩrie mweri 16 mũthenya wa gĩthurano. Kaĩ andũ a Karau mangĩkorwo, kaĩ we areciria andũ a Karau mangĩkorwo marĩ akĩgu atĩa atĩ no mendie kĩhoto kĩao kĩa mĩaka mĩingĩ? Tondũ niĩ ndĩrarĩria mũndũ wa Karau ngamwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo biũ nĩ tũnogetio nĩ William Ruto rĩ, na ngoro citũ nĩ iraigua biũ nĩ tũnogetio nĩ William Ruto rĩ, nigetha mũgĩkũyũ wothe amenyeke biũ marakara make na William Ruto, na nĩ tũrĩkanĩtie nake na tũkamweheria gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ kĩa gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ ũngĩ rĩ, nigetha tuonanie ĩno nĩ mũkũ tũrĩ nayo, twĩna kĩgeranio next year, no mũkũ ya kĩgeranio kĩu nĩ mwaka ũyũ, tondũ twahũra kura, mũgĩkũyũ ahũra kura ya gwĩcokeria gĩtĩo rĩ, onake nĩ ekũheo gĩtĩo bũrũri wothe, na andũ nĩ matigathaka na mũgĩkũyũ matukũ marĩa mothe megũka, na mũgĩkũyũ nĩ egũtũria gĩtĩo matukũ maingĩ mũno megũka. So therefore, kura ya mweri 16 nĩ ya kũ regain dignity ya mũgĩkũyũ. Maũndũ maya mangĩ mothe tũraria, DCP na maũndũ marĩa mangĩ, macio nĩ secondary. The most primary thing nĩ gũcokia dignity ya mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ nena thĩna atĩa, Wawerũ wa Nyambura, nĩ arĩ gĩtĩo. Mũgĩkũyũ nena thĩna atĩa, ona angĩkorwo mũthĩni atĩa, nĩ arĩ gĩtĩo. Na niĩ nĩ ndĩrĩnjĩrire andũ kanitha-inĩ atĩ, especially gũkũ Nyandarũa, let me speak for Nyandarũa, tondũ Ngai nĩ atũhete mĩgũnda mĩega, Ngai nĩ atũhete mbura. Waru iria mũrĩaga Nairobi ciumaga Nyandarũa, mboga iria mũrĩaga Nairobi ciumaga Nyandarũa, karati iria mũrĩaga Nairobi ciumaga Nyandarũa, minji ciumaga Nyandarũa. Ngai athi na mbere gũtũrathimĩra mĩgũnda itũ, atwĩkĩre hinya mũingĩ mũno wa mĩhuko, atĩ mũndũ ndagatũnyanya kana atũnyarare, tondũ nĩ atũhe mboco na mũcere, specifically mboco na mũcere, kaunti ĩrĩa ĩproducaga irio iria nyingĩ mũno makĩria, atĩ mũndũ agatũbangithia raini yatũra no nginya tuoe twara twĩrĩ igũrũ nĩgetha atũhe mboco gacuku kamwe na mũcere gacuku kamwe. Kĩnyarano kĩu na kwagĩrwo gĩtĩo kĩu nĩkĩo kũigua mũndũ atũmĩtwo gũkũ ekĩre William Ruto campaign, akorwo ta mwana ũcio ũretwo Sammy Douglas Kamau, akamwĩta cokora, akamũrora ũguo mwanake ũcio. Aca Mũhesh, nĩ thikĩrĩirie ciugo icio na ndiguĩte handũ agwetete mũndũ. Na kwĩna ahũranĩri iturwa, gĩturwa Augire gĩturwa gĩkĩ atĩrĩrĩ. Kĩrahũranĩrwo nĩ andũ 9. Ndiguĩte andũ a PLP makiuga mũndũ wao nĩ etwo cũkũra, ndiguĩte andũ a Jubilee makiuga ũguo, no inyuĩ mũroiga mũndũ wanyu nĩ mĩario etwo cũkũra. Augĩte mwanake ũcio ũratindĩkwo nĩ methu. Aca, tiguo augĩte, Mũhesh. Ũguo nĩguo augĩte. Tiguo augĩte, Mũhesh. Na tondũ mĩario ĩ nayo rĩ, to ũkĩmĩthake. But however, I mean, that's something that we can prove whether he has it or not. Ndagwĩtete However, nũ. however, Why mũraigua nĩ mũndũ wanyu nĩkĩ? Of course, tondũ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, augĩte nĩ mwanake ũratindĩkwo nĩ methu rĩ, it must be our person. But however, be it as it may, even for argument's sake rĩ, andũ acio othe marũgamĩte hau rĩ, ona tũngĩgĩtua ti candidate witũ rĩ, ciana icio ciothe, tondũ nĩ ndĩciũĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ndigiri, nĩ mũndũ mũthomu. Kamau nĩ mũndũ mũthomu, ena ndigiri. Angĩkorwo mũndũ no arore mũndũ wĩna ndigiri, mũndũ warĩ MCA mũthure tamu ĩmwe gũkũ, arĩ MCA tamu ng'ima, nĩguo ararĩ mwandĩke obici ya Rigathĩ Gachagua mĩaka 2. Angĩkorwo mũndũ wĩna ndigiri, mũndũ wanathurwo agetwo mheshimiwa, mũndũ wanandĩkwo obici ya deputy president, mũndũ no amũthime ũguo amũrore ahana cokora rĩ, ĩ mwananchi wa kawaida, no mwananchi wa kawaida angĩkorwo arĩ haha, Wawerũ wa Nyambura, kinyarano kĩu rĩ, I was just going back to this point, Wawerũ wa Nyambura, just give me a Ona minute. ndiranda kiugo cũkũra, kiugo cũkũra gĩkuo. Just give me a minute. Mwĩtwo nĩwe tũtarĩ tũra trace. We mwenyewe rĩ, ndũrĩ ũraigua andũ acio makĩgweta andũ a kĩama kĩngĩ? First, ndũrĩ ũraigua mũndũ wĩtagwo Moses Kuria akĩgweta mũndũ wa kĩama kĩngĩ? So therefore, unless you just want us to you know to, to, to argue for nothing, gĩtũmi kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ ũcio etane ciugo ta icio rĩ, even if ona ti mũndũ wa DCP areta mũndũ o wothe kũmwĩta cokora rĩ, Ithe ti kumurora amurora arora akamurora na mundu muthomu ri mundu utari muthomu mundu agire ndi mundu urimaga mwananchi wa kawaida andu aya anake aya me haha ona aya mwina ona aya mwina matari na digiri ri ona kuru ona aya marahura mbica kana anake aria tuthiaga nao ona aria me mbica-inĩ atumia aria ngorire rũriĩ mundu wa kawaida mundu urimaga ri angĩkorwo mundu muthomu ndwetwo cokora ri iwe ũngĩkorwo ũgĩtwo atĩa uguo riu ni kumaanisha it is from itago from the abundance of the heart the mouth speaketh uguo niguo maikarite thi maturora matucuthiriria ri matuonaga twicokora na rikio kura mweri 16 no nginya tumihure na hinya muno kwi mwanake ucio wetagwo Sammy Douglas Kamau Waweru twicokerie gitio ta mugikuyu ati ona aturora uguo atwita cokora tukauga ii ĩno twita cokora ii ucio niwe tuguthura ucio niwe tukurugama nake ucio niwe tugwikira hinya nigetha ona ithuĩ enyewe utuhe gitio. We are looking for our dignity. The fight here wa Nyambura is not for any other reason. Ni dignity ya mugikuyu ona ithuĩ tugithie kurugama ona metha-inĩ ĩrĩa twĩtaga ya United Alternative Government. Ati mugikuyu aikarĩte hau ni mundu uraheka gĩtĩo tondu mugikuyu kuma tene ta William Ruto akiuga ati mugikuyu athuranaga nigetha amuhe mbeca ri tukimuthura we William Ruto ri atuhete ki atuhete mbeca iriku agitwita akabira ri William Ruto akiturora to uguo atwita akabira ri tukimuthura ri twakanĩtio nĩ ũmwe witũ aragia gĩkũyũ ta ithuĩ agatukania agatwĩra mũtigathure mũndũ ũyũ tukamuthura we tukimenya ndetagwo Kamau ndetagwo Mwangi ndetagwo Mbũrũ tukamuthura we tukimenyaga etagwo William Kipchirchir Arap Ruto tukaingĩra kĩama kĩu kĩao kĩa erũ gĩ kĩao tũtarĩ na gitũ tukaingĩra kĩama gĩake tugathurĩrwo kĩama-inĩ gĩake na gacoka agatwĩta akabira nĩkĩo tũragire na kĩama gitũ kĩama kĩa mũgĩkũyũ kĩama kĩa DCP na rĩu twake ngwĩre wa Nyambura Ngai atũteithie tondũ Ngai nĩendete mũgĩkũyũ twakũra mweri 16 kĩama kĩu gitũ nĩ gĩgũtũteithia mũno gũthĩa tũkũnia tũkũnia tũtũ tũkoretwo tũkĩhatĩrĩria rũrĩrĩ tondũ no tuo William Ruto akoretwo akĩhũthĩra akĩhĩtũkia finance bill rĩ ahũthagĩra o ambunge akĩhĩtũkia akĩingata Rigathĩ wa Gachagua rĩ ahũthĩrire o ambunge aya kĩama kĩu gitũ nĩkĩo gĩgũtũteithia twahũra mũhũri mweri 16 kũingata andũ acio othe William Ruto tũkĩmũingata nĩ we nĩ nyoka na matumbĩ make othe mainũkĩte raini ĩmwe. Good. Muhesh tukirikia na tabarĩra cia ũthii wa na mbere tondũ ngwĩciria gaka ga Karau nĩ karoka wega na tabarĩra iria cirathiĩ na mbere gũkũ rĩ kiumia kĩhĩtũku twarĩ na mũmbunge wa Ndia na tũtaragĩria atĩrĩrĩ ũrĩa ũkoragwo arĩ ũritũ kũgucĩria andũ aku tabarĩra cia ũthii wa na mbere wĩ mwena wa mũng'ethanĩro na nĩkĩo andũ a Karau marerwo atĩrĩrĩ magerie gũtindĩka mũndũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thirikari nĩ tondũ wa gũkuhĩrĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere hau atĩa Mũheshi? Kwa Nyambura. Yes. Chairman wa kamĩtĩ ya budget rĩ athurĩtwo na kĩama kĩrĩkũ? Kĩa ODM. Andũ ake makĩmũthura rĩ marĩ thirikari-inĩ? Aca. Ndakũria atĩrĩrĩ tũroya case study county ya Nyandarua rĩ constituency ĩrĩa ĩrĩhagia gĩthomo raithi mũno rĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Gĩbĩbĩri. Nĩ ya mũmbunge ũrĩkũ? Wa mũng'ethanĩro. Wanjikũ wa Mũhĩa wa mũng'ethanĩro mũmbunge mwega ta rĩu mwanake wĩtagwo Ngogoyo nĩwona arambĩrĩria thukuru from scratch ĩgakwo from scratch ngoroba ithatũ irathi 16 mwanake ũyũ ũgathagĩrĩrio wĩtagwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ nĩ wa mwena wa thirikari gwake thukuru rĩ ithuĩ ndwona ciĩtairwo mũndũ ũrarĩ namba igĩrĩ kũhũthĩra mbeca cia CDF rĩ arĩ mwanake wĩtagwo Babu Owino nĩ wa mwena wa thirikari. First and foremost ona tũtarĩ ũrakũra rĩ mũmbunge akoragwo ahetwo mbeca ciake na nĩ ciganaine ciĩtagwo Constituency Development Fund na nĩcio agĩrĩirwo kũgaya nacio. Ndacoka ndakũria kĩũria gĩa kerĩ the best illustration tũngĩrerwo atĩrĩrĩ tũrenda mũthure mũmbunge wa thirikari ĩ nĩgetha kwanyu rĩ kũhane ta Ndaragwa ithuĩ matirĩ na mũmbunge wa thirikari tũngĩrerwo atĩrĩ mũthure mũmbunge wa thirikari ĩ nĩgetha barabara cia kwanyu rĩ ihane cia Ndaragwa nĩgetha barabara cia kwanyu rĩ ihane cia Njororoko nĩgetha barabara cia kwanyu rĩ ihane cia kũna no ũrakora atĩrĩrĩ barabara iria ciothe William Ruto arugũririe Ndaragwa rĩ itirĩ cia kũrona ĩmwe itirĩ cia kũrena ĩmwe no ũcio rĩ e thirikari-inĩ we mwenyewe rĩ constituency ya Ndaragwa yumĩte minister wĩtagwo Mĩano ĩkauma Faith wa Irimũ wa Gĩtaũ ĩkauma mũmbunge wĩtagwo Gachagua othe nĩ atatũ a constituency ĩmwe barabara ya kuma mairo inya gũthiĩ Ndogino Ruto amĩrugũririe ndĩrĩ yakwo barabara ya Uruku gũthiĩ Sharp Road amĩrugũririe mĩaka 3 mĩthiru ndĩrĩ yakwo barabara ĩno ndĩratinda ngĩgwetera ya Kariamu gũthiĩ Shamata ndĩrĩ yakwo atwĩrire ciringi milioni 500 cia project ĩtagwo Kĩrĩma Water Project ndĩho twarĩ na Gachagua ũcio Agĩtwĩrĩra ciringi mirioni 500 cia Kĩrĩma Water Project, nginya rĩu itirĩ cioka. Nigetha twĩtĩkie biũ mũmbunge wa thirikari na nĩ ahotaga kũgucia tabarĩra cia thirikari rĩ, ithe matingĩragĩtwĩra atĩrĩrĩ, mũmbunge wa Ndaragwa rĩ, agucĩtie ũũ, ũguo tũrenda mũthure ũyũ ĩ nĩgetha agucie ũũ. Tuma kanitha na mũmbunge wa Kabete etagwo Gĩthu wa Macukuru ĩ, auga atĩrĩrĩ, tũrenda mũthure mwanake ũcio wa Ruto ĩ, nĩgetha oka mbunge rĩ, tondũ gwakwa gĩthomo nĩ tũhũ rĩ, ndĩmuonie ũrĩa gĩthomo gĩthiaga tũhũ. Ndarũgama kwaria, ndamwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ wa macukuru wĩ mũndũ mũru atĩa? Mũraikarire mbunge na kĩaraho mĩaka 13, 13 years, na ndũngĩmuonia ũretereire akue nĩgetha ũrĩa ũgũthurwo ũmuonie. Ũikarĩte nake 13 years. Nĩgetha twĩtĩkie biũ no wonie ũyũ wa Ruto rĩ, ndwambe wonie Kwenya mũgĩtinda nake, ndwambe wonie Mũcĩra mũgĩtinda nake, ndwambe wonie Gachagua mũgĩtinda nake, ndwambe wonie arĩa mũtinda nao, ndwambĩrĩre na Koimbũri na nĩ wa kwanyu, ndwambĩrĩre na Koimbũri na nĩ wa kwanyu, ithuĩ ndakĩrĩ wa kwanyu. Neighbor yake, neighbor ya Kabete, ndiona ndikanĩ constituency ĩrĩkũ, ndwanjĩrĩre na kwanyu. Ndũire nĩ wa Juja. Ndũrie mũndũ wa Juja atĩrĩrĩ, mũtikĩrĩ constituency ĩmwe, itanathiĩ gũbundithania Karaũ rĩ, ndũreke nyambe ngũbundithie we. Kĩrĩa andũ aya arutwo mekaga rĩ, we mwenye na andũ aya ake rĩ, nĩ ũndũ wa mbunge aya harĩa maigire kĩrathi kĩa Mũgĩkũyũ rĩ, aroraga Mũgĩkũyũ akamũima gĩtĩo, akona anga Mũgĩkũyũ ti mũndũ mũgĩ, na ningĩ tondũ nĩ twakĩmũheire kura raithi mũno twĩrĩtwo nĩ Uhuru tũtikamũhe rĩ, hihi aka he mistakes our generosity for stupidity. Ye akona tondũ twamũheire tu oro ũguo tũhũ rĩ, ta tũrĩ andũ akĩgu, no Mũgĩkũyũ ti mũndũ mũkĩgu. And I've given you an example why. I've told you why. Nĩgetha twĩtĩkie maũndũ macio marerwo no mekĩke Karau thutha wa gĩthurano kĩa mweri 16 rĩ, twagĩrĩirwo kwĩrwo atĩrĩrĩ, constituency ici ingĩ ithurĩte mũmbunge wa mwena wa thirikari rĩ, nĩkĩ kĩu igaĩte kĩu gĩtagaĩtwo Karau? Nĩguo tũthiĩ break ya matemo ma mohoro rĩu, mũikari wa Karau rĩ, kĩa mũico gĩa Karau, nĩgetha tũgĩcokererie rĩu twanĩrĩrie ũhoro wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ gĩa gatagatĩ, mũikari wa Karau eke atĩa rĩu na tabarĩra ici cia ũthii wa na mbere ici areheirwo, mũgithi, thitima cia PS Alex, I mean, borehole ici arenjerwo, barabara ici cirakwo, eke atĩa nacio mwe? Mũikari wa Karau rĩ, amũkĩre maendeleo macio marehwo nĩ thirikari, tondũ gũtirĩ mũndũ ũraruta mbeca ciake mũhuko, na mũikari wa Karau nĩ mũrĩhi wa igoti. First and foremost is a taxpayer. Neno nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo windfall. Nĩ ũraigua kĩndũ gĩtagwo windfall? Windfall nĩ kũgwĩra kĩmũnyaka oro ũguo, ĩ ũrĩa ũgathakaga rotary ũkagwĩra kĩnyamũ gĩtagwo kĩmũnyaka, tondũ kĩũndũ gĩkĩ gĩtingĩkĩra thikũ 21, gĩtingĩkĩra mweri 16, tondũ mweri 16 nĩguo mũico rĩ, the maximum you can milk. Ta rĩu ndĩrerirwo, tondũ andũ acio a thirikari nĩ maheana tũbeca tũingĩ rĩ, ĩ meta andũ mĩcemanio, ithuĩ itũ tũtiheanaga mbeca. Ona wona mũcemanio ũcio tuma naguo mũnene ũguo, uma na andũ 5,000 harĩa rũriĩ, gũtirĩ ciringi tũngĩmahe, tondũ tũtikĩrĩ na mbeca cia kũmahe. No tondũ o nĩ maraheana rĩ, anake marakua na nana marauma, amwe Njororoko, arĩa angĩ marauma Naikuru, arĩa angĩ marauma Ndũndũri, magakua na nana, makerana nĩ keru. Makaingĩra mũcemanio wa mbere wa UDA, magakĩoya kĩrĩa maroya, magekĩra ngobia, makinya hau magate, makaingĩra mũcemanio ũcio ũngĩ, makanekĩra ngobia, wetanwo mũcemanio wa hunjia, o anake arĩa makaingĩra ho, wetanwo anene a saruni makaingĩra ho, anene a bodaboda makaingĩra ho, arĩa marĩa ba makaingĩra ho, ahũri a kware, matereba, makanika, o anake acio. Na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, nĩ magĩcirie, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo William Ruto augaga atĩ tũkĩmũthura, atĩ Mũgĩkũyũ ũngĩmũhe mbeca no athurane rĩ, tondũ tũtiarũmĩte kanyamũ gake tũkĩmũthura rĩ, andũ a Karau tondũ nĩ magĩa na kanya ga gwĩcokeria gũcokia guoko rĩ, arĩa mekũhota nĩ mathi makagĩre. No nao nĩ ndĩmaheaga caution, ngamoria atĩrĩrĩ, na niĩ nĩho hamwe rĩmwe njagaga kũiguithania na arĩa maugaga atĩ ndĩthikagwo na mũguongo. Korwo wa wĩra wa Nyambura ithuothe twaciria tuge atĩ ndĩthikagwo na mũguongo rĩ, ngithio na niĩ ta methu, tondũ ndĩcirie atĩrĩrĩ, mbeca ici William Ruto anjĩtagĩra mirioni 100 rĩ, ona niĩ ngĩambe ngĩoe, tũgagĩtua itua harĩa mũico ithuothe, no tuoya ithuothe rĩ, ithe tiguo rĩu William Ruto confirm biũ atĩ ũrĩa anjĩrire niĩ na kanua gake, what he told me, tũroranĩte na maitho, atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mbei, ithe tiguo gũgĩ confirm atĩ mũndũ wothe no akorwo ena mbei. Niĩ ngĩenda kwĩra andũ aitũ, tondũ korwo kĩaraho ndanakua tũtingĩraheo mbeca ici rĩ, ona no tũciĩ no twĩyũmie metanĩra ũguo maretanĩra rĩ, tondũ ona rĩu maretanĩra ũkaigua mbeca iraheanwo harĩa tũrarĩ mũcemanio mĩrangi-inĩ. We were doing a meeting very near. Twambĩrĩria mũcemanio rĩ, tondũ moĩ mũcemanio wao nĩ maraheana mbeca rĩ, maretana mũcemanio hau hakuhĩ, magĩciria atĩ andũ mekwaga gũka mũcemanio witũ mathiĩ mũcemanio wao. Tũrarĩ mũcemanio mĩrangi-inĩ, handũ hetagwo Gathima wa rwa Nyambura, ũrokirwo nĩ andũ 3,000 wao maraũtharia, tondũ andũ marahota gwĩkĩka. Niĩ ingĩenda kũmacokeria ngatho kuma rĩrĩa ũkire gũkũ wa rwa Nyambura, kuma rĩrĩa ũkinyire gũkarau. I can bet my life ndũrĩ ũracemania na mũndũ wĩkĩrĩte gakobia ka UDA, ndũrĩ ũracemania na mũndũ ona ũmwe wĩkĩrĩte gakobia ka UDA, tondũ andũ a Karau nĩ matuĩte na ngoro yao atĩ matikwendia rũrĩrĩ. No tũkobia twa ngirini gũkũ nĩ tũingĩ. Thire nginya kanitha ũkona nginya mũndũ kanitha-inĩ nĩ ariganĩrwo kora nĩ aingĩrire na gakobia ka DCP. Good. By the way, gabarabara gakĩtwo nĩ campaign. Nĩ ndona gabarabara gagũka rĩrĩa njĩrĩga gũkũ ĩ, gabarabara gaka gagũka gwaku karĩ koru mũno. Gakĩtwo na campaign. Ona we beneficiary. Ona ni ngũkiuga nĩ beneficiary tondũ kuma rũciũ nderwo atĩ kuma rũciũ rũrũ rũrakĩa atĩ candidate ũcio wa thirikari wa William Ruto, candidate ũcio wa William Ruto arĩrugũragia kabara o mũthenya o mũthenya o mũthenya. In fact ngugaga atĩrĩrĩ wa Nyambura, angĩkorwo nĩ ararugũria tũbarabara atarĩ mũthure rĩ, ithuĩ ti kũmaanisha hau aratũruta ona atarĩ mũthure no atũrute ona mweri 17 yagwa rĩ, o hau araruta ithuĩ twahaga gũthiĩ na mbere kũruta. Rĩu tũrĩkoragwo na Kamau agatũhe uniform tũhũ, agatũthondekera CDF njega, agatwakĩra irathi njega, agacoka nake ũyũ wa thirikari rĩ, o hau araruta makorobia merĩ o Friday rĩ, oho agathiĩ na mbere gũtũrutĩra tũthiĩ na mbere. Good. Gĩtombe tũikĩrie ndũgathiĩ haraya tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua. Gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou. Twĩna senator wa kaunti ĩno John Kaba Methu. All right, listen up. Colgate is on a mission. It's kind of a big thing. Colgate Herbal uses traditional nature's herbs and combines it with Colgate science for healthy gums and strong teeth. Colgate Charcoal Gentle Clean cleans and polishes teeth for a whiter smile and a naturally fresh and clean mouth. Choose natural. Choose Colgate Charcoal. Imagine a delicate scent, so quiet yet so comforting. A mild fragrance that gently drifts you into pure serenity. That's Downy Pure Bliss. Crafted and infused with natural essential oils, it keeps my clothes fresh all day and into the night. You smell like pure bliss. New Downy Pure Bliss. Try it for only 20 shillings. Juja. Wewe ndoa hii kitu inanitafua. Igatinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru Town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Na tũrabatara Royco Cubes 2 tondũ Royco Cubes ciĩna iron, kwoguo igakũhe mayũ ma gwĩsukuma na gũtũũra wĩ na hinya. Jisukume na Royco, kula sukuma na Royco, sukuma wiki na Royco. 30,000. Wacha ni withdraw nilipe. Refa amesimamisha. Amesema kuwithdraw na kulipa ni foul kubwa. Salah Ale, goalkeeper yuko tayari. Ameweka defender chini. Inaenda kuwa mbaya zaidi hapa. Wameweka mstari. Refa amepuliza. Imetumwa, imepita wall, imeingia, inakuwa goal. Madane. From bank na pesa link. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. President Ruto gũthaitha ayuthi kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũthenya ũyũ andũ mekĩrĩre tũtige kuonekaga ta athuri makĩriganĩire. Mũthuri etirwo itugĩ nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra maũndũ, na etirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Mũthĩ wa maithe gũkũngũĩrwo, ciana ikĩũrio imarũmbũyagie. Thima moto ero he mwemwe ĩgakorwo ĩtarĩ na maĩ. Rĩu ithuĩ twageria gwĩteithia ũrĩa wothe tũngĩhota gwĩteithia na twaremwo biũ. Andũ erĩ gũkua mũtino-inĩ wa mwaki thoko-inĩ ya irio Gĩkomba. Chakula ya kuku imeisha yote. Nilinunua kilo 25 asubuhi. Ndio wamekula yote. Utajua kitu kanga manyoa. Utapigana na huyo kijana kwa sababu ya ubora wa chakula. Wewe unajua nini kuhusu kuku? Najua kuku wangu wanalala njaa na najua wewe hujalala njaa hata siku moja. Wewe Bugulu? Yes, daktari. Kuna shida? Nanunua chakula lakini sioni faida yake. Chakula ya kuku kuja nikuonyeshe. Hawa kuku wote hawa wanampa mayai kila siku. Broiler ya wiki 5 iko tayari kwenda soko. Huyo si mdogo sana. Ndio wadogo wamepewa lishe bora. Nimekuwa na mlaumu kijana wangu nikifikiria ati labda anauza chakula. Umesema ati inaitwaje? Chakula ni Joymax Animal Feed. Ndio. Joymax Animal Feed. Rudia ndo nisahau. Mucemanio riu ni uthire mutwetagia mbia na gutire kindu turona gicenjia. Mutubeaga irio iratũteithia nĩkĩ? Ah, turi anogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia na matumbi citarakiona nakĩ. Ngũrũ ciakwa no kũenja iraija na nĩguo ndĩciheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ. Ũrĩmi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tũkoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, Sow and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nĩ ũrĩ weciria no ũgĩe mũciĩ handũ hathaka na hahoreru? Faith Holiday Homes nĩ ĩrakũhe kamweke ga kũgũra mburoti cia 50 by 100 ciĩna title deeds na thogora wa kuma 900,000. We mburoti-inĩ ici nĩ ũkuona kũndũ gũthaka ta iria rĩa Naivasha na Mount Longonot. Mburoti ici ciĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa Control Development Naivasha na wĩna ngari no ndagĩka 5 tu kuma Naivasha town barabara-inĩ ya gũthiĩ Longonot. Kwĩna maĩ, thitima ona swimming pool. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0790 537 851. Niĩ ngwendaga kũmenya ma nyone kana nĩ niĩ ndĩragũkuaga na njĩra njũru hĩndĩ ĩrĩa tũracemanĩtie ira. Ithangũ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩguo mũndũ anjagia kuoha nyanya. Kumagia hau ũkathi wohete o ũrĩa ĩrakũra, o yakũra after 2 weeks magacoka rĩngĩ makoha. Good, nĩ twacokereria na ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũico rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Twĩna seneta wa kaunti ĩno John Kaba Methu. Muhesh, tũgĩthiĩ mburĩki he andũ aingĩ ndĩrona makĩũria ciũria cia Karau, ona gũtuĩka ngwendaga tume hau no tũtingĩaga ndagĩka igĩrĩ ithatũ cia Karau. Tũranie atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩkĩ kĩo, I mean, campaign ici cionanĩtie ũthũ ũrĩa ũreyũmba gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ. Nĩ kaũndũ kararehe wagagu mwahũ-inĩ wanyu ũteti? Let me say this, campaign ici cia Karau rĩ, hena ũndũ ũmwe cionanĩtie atĩ Mũgĩkũyũ atua itua nĩ atua. Kuma rĩrĩa campaign ici cianjirie ndũrĩ waigua mbara gũkũ Karau, ndũrĩ waigua andũ a mwena ũyũ na mwena ũyũ makĩrũa. Nĩkĩo ũraigua ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio wa matatũ ekũnjĩraga andũ marenda kũrehwo kuma nja marehwo gũkũ, na he mũndũ anyandĩkĩra haha atĩ rĩu kũratuĩka tondũ matatũ nĩ ĩregire atĩ mahota gũkarehwo na mũgithi, na no wega moka no magatũkora. Wega wa mũgithi ndũkoragwo na stage nyingĩ, harĩa magacukĩra magacukagĩra tũkiugaga ũneng'ania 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 hatirĩ na thĩna. Na maugĩte atĩrĩrĩ andũ a Karau ndamathikĩrĩria tondũ gũkũ nĩ ngoretwo ngĩoya opinion nyingĩ mũno. Mwana wa Karau ndekũhũra mwana wa Karau, ona manekĩrwo mbeca cihana atĩa, maratinda magĩtwo anake harĩa makerwo thiĩi mũkahũre mĩcemanio ya DCP, makarehwo aingĩ makerwo thiĩi mũcemanio-inĩ wa DCP. Ta rĩu ira harĩa anake marathũkagia mũcemanio, marahũraga kĩrori kĩa DCP harĩa rũriĩ, atumia mekĩrĩte itambaya cia kanitha maramakania, maramera gũkũ gũtikũrwo kũrarwo. Andũ erĩ tu no maratigirwo na tia gũkũ, andũ erĩ tu no maratigirwo nĩo mararũaga mbara. Mũgĩkũyũ wa Mount Kenya nĩ anyitanĩte ta thimiti ne kĩndũ kĩmwe na thũ itũ ithuothe, thũ itũ ithuothe nĩ William Ruto. Na nĩgetha ũmenye andũ aya UDA nĩ maramenya thũ itũ nĩ William Ruto rĩ, no nyende ũrore poster iria ciothe cia mwanake ũcio wa Ruto woneka he handũ ekĩrĩte mbica yake. Ithuĩ twathiĩ mĩcemanio ta ĩyo tuma rĩ, wa mbere mbica ya mwanake witũ ĩtagwo Sammy Douglas Kamau wa Werũ ena mbica ya party leader wake wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua. Ithuĩ ndũcionete gũkũ no gĩũka no yao matingĩkĩra Ruto. Ũcio nĩ mũtwe wa mbere. Twathiĩ mũcemanio-inĩ rĩ, andũ maigua nĩ ngamera nĩ mwageithio nĩ Rigathĩ wa Gachagua makauga aca, mũhũrĩre thimũ ũmũgeithie. Acio a UDA ũnjĩre kana he mũthenya oro na ũmwe marĩ mathiĩ makera andũ twerwo tũmũgeithie nĩ Ruto, tondũ moĩ piũ piũ ngoro-inĩ ciao thũ ya mũgĩkũyũ wothe nginya acio maikaire thĩ nginya mbunge acio, thũ ya mũgĩkũyũ nĩ William Ruto. Ũguo marageria kũhitha mbica ya mũnene wao. Ona mwanake ũcio araugĩte haha, arokĩte mwanake ũcio wa Ruto arũgamire auga niĩ ndirĩ wa one term na ndirĩ wa two term, niĩ ndigatuĩrwo cira na one term kana two term, niĩ nĩ nduĩrwo cira na wĩra ũrĩa ngũruta. Ariĩ ndĩramũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndũrĩ wa one term na ndũrĩ wa two term rĩ, ndũngĩrakĩrũgamire independent ũtakĩrĩ mũndũ ũngĩrakũririe, nĩ ũrakwĩrire ũthiĩ kĩama kĩa UDA. Waingĩra hurumbarũ rĩ, kũruta nguo nĩ gwĩthamba. Waingĩra hurumbarũ no nginya wĩtĩkĩre wĩ mũndũ wa William Ruto. Kaũndũ ga kerĩ wa wĩra wa Nyambura, nĩgetha ũmenye mũgĩkũyũ nĩ atuĩte itua rĩ, mbeca iria thirikari ĩrahũthĩra na ndeto icio nĩ mũgĩtambĩtie mũno na nĩ njiguire ikĩario nginya kanitha-inĩ kũgeria kũgũra ibandĩ nĩgetha gũ suppress kĩndũ gĩtagwo voter turnout rĩ, ĩ ũkanengerwo 5,000 rehe kĩbandĩ gĩaku, ũrĩa ũngĩ 5,000 rehe kĩbandĩ gĩaku. To ta rĩu haha mũgumo rĩ, ituoke mũgumo kĩna kura akũgaikio kura 800 haha mũgumo rĩ, ithe rĩ ti itũra rĩakwa na nĩkuo njikaraga, this is where I live. Gwaikio kura 800 rĩ, candidate wĩtagwo Sammy Douglas rĩ akagĩa kura 890. So meka mathabu makona handũ hagĩa kura 890 rĩ, nĩ tũgũre ibandĩ ta 200 tũnyihanyihie andũ arĩa makaumĩra nĩgetha ona twagwa rĩ, tondũ nĩ ngwenda kũhe mũndũ wa Karau cushion. Gĩthurano gĩkĩ gĩtiraikio kura cia Kamau gũcinda, to Kamau nĩ acindĩte na nĩegũcinda. In fact Kamau etereire o kwĩhĩtithio. But there's a bigger message than Kamau gũcinda. William Ruto angĩgĩa gĩcunjĩ kĩa 20 gĩa kura gũkũ rĩ, 20% of the vote, ekwanjĩrĩria gũthiĩ akĩraga ndũrĩrĩ iria ingĩ atĩrĩrĩ, atĩ kũngĩgaikio kura 4 mirioni rĩ, niĩ ndĩna 20% ya kura ici 4 mirioni, ndĩna kura 800,000. Ũguo nĩgetha twehererie William Ruto, William Ruto pride ya gũthiĩ akiugaga atĩ ena gĩcunjĩ o gĩothe rĩ, no nginya tũgerie na njĩra ciothe twarĩrie ciana citũ na athuri na atumia, twaranĩrie ta rũrĩrĩ, twĩrane William Ruto athiĩte mũno ndagakĩrie digit 9, agĩte percentage nyingĩ mũno gũkarau, tondũ makaunti ĩno nĩ kaunti ĩrĩa secretary general wa kĩama kĩa DCP aumĩte. Itũra rĩrĩ nĩrĩo secretary general wa kĩama kĩa DCP aumĩte. Andũ a Karau niĩ no ndĩmathaitha ndĩmahoe mũno, ona niĩ ta mũndũ rĩu weheretie kĩama, mbara ĩrĩa tũhũrĩtwo nĩ William Ruto mweri 16 mwĩna kanya ka niĩ ndĩ ta seneta wanyu, niĩ mwĩtaga gĩtungati na mũgakenio mũno nĩ niĩ, mũkanicangiria mũno, mũraheirwo mbeca harĩa mũnicangirie mũngirie ndikarie, ndarũgama kwaria mũranicangiria mũno, nĩkĩo werũ reke ngwĩre ngui ona ĩguo yakinya ko nĩ gĩaga ũrũme mũno ko to niĩ mũndũrũme ũcio ndamũrorire na maitho ngĩmwĩra we Ruto mwenyewe, ngĩmwĩra we mimi nakuheshimu lakini sikuogopi, ndĩmũrorete ũguo na ndarĩ kũndũ angĩndwara gũkĩndwara kũ, tondũ andũ aku nĩ makũnyita o ũguo mekire harĩa Kapteni rĩ, ingĩenda maumĩre matwĩkĩre hinya na Rigathĩ wa Gachagua nigetha tũgĩe na hinya ona tũgĩthiĩ metha ya bũrũri ya kwaria ũhoro wa mũgĩkũyũ, tũthiĩ tũkamarĩrie na hinya mũno makĩria. Nigetha tũgĩe na hinya rĩ, no nginya William Ruto tũmũnyihĩrie digit ciake ikinye less than 10%. Ngũkũheaga ndeto cia ibandĩ, angĩkorwo piũ piũ andũ acio a thirikari nĩ mareciria no makĩhote andũ acio a William Ruto nĩ mareciria no makĩhote gĩthurano rĩ, maragũra ibandĩ nĩkĩ? Niĩ no nyende kwarĩria andũ aitũ ndĩmere kĩbandĩ nĩkĩo hinya waku, kĩbandĩ nĩkĩo hinya waku ta mũndũ, kĩndũ kĩrĩa kĩigananagia Wawerũ wa Nyambura, mũikari wa Mumo, mũikari wa Ngorika, mũikari wa Ithagani, mũikari wa Mĩrangi-inĩ, mũikari wa Kaimbaga, othe makaiganana na William Ruto nĩ kĩbandĩ, tondũ mũndũ akorwo na kĩbandĩ kĩmwe. Mũthenya wa gĩthurano William Ruto arutaga kĩbandĩ, mũthenya wa gĩthurano mũtumia ũrĩmaga mboga arutaga kĩbandĩ. Kĩrĩa gĩtũigananĩtie ithuothe nĩ kĩbandĩ. Ndamũthaitha mũtikaneane kĩbandĩ. Ndĩrerirwo nĩ mũmbunge wa Manyata wĩtagwo Mũkũnji atĩ kũrĩa twarĩ mbere arĩa maneanire ibandĩ, tondũ Mũgũri wa ibandĩ rĩ arakĩgũra ĩ o agĩciria ũhoro wa kura, no tondũ wamũtigĩra rĩ, o andũ aganu arĩa matigĩirwo ibandĩ icio rĩ, mũndũ akoya gĩbandĩ gĩaku agathiĩ gwa Cairoko, ũgĩcoka kũigua rĩ, wĩna thirĩ wa 200,000, wĩna thirĩ wa 300,000, kagombe gaku nĩ gathire, kamũgũnda gaku nĩ gathire. Ũguo mũndũ no ndĩmũthaithe mũno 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 mũno, ona kana nĩ mũndũ wa DCP kana nĩ mũndũ wa kĩama kĩu kĩa William Ruto, ndũkendie hinya waku, ndũkendie, don't sell your birthright, ikara na kĩbandĩ gĩaku. Na ndĩrerire atumia ithuĩ na wakwa ndarĩ harĩa, ndĩramerire atĩrĩrĩ, ona irio mũndũ agĩũka kũrĩa hwaĩ-inĩ rĩ, akerwo kĩha ĩ ũgakĩonania kũrĩa watinda, ndũrĩ no gĩkorwo atĩ ta rĩu ona ta ũrĩa ndakinya akorwo ndaikia kura no ngagĩcomora. Wanjikũ wa Mũhĩa arateng'erio gũkũ tondũ araugire atĩrĩrĩ, gĩthurano gĩa Karaũ rĩ, andũ arĩa magathurana nĩ andũ arĩa me register-inĩ andũ 72,000. Ũguo we ũrarehwo kuma kũrĩa kũngĩ rĩ, we ndũkĩrĩ mũthigari, ndũrĩ kĩraka wa ABC, ndũrĩ PO wa ABC, ndũrĩ wĩra ũroka kũruta gũkũ, woka gwĩka atĩa? Mũndũ nĩ aikare kwao. No ndanakinya hau Mũhesh, ngwetereire ũrĩkie ũrĩa ararĩkirie. Araugire atĩrĩrĩ, nĩgetha ngũrie atĩrĩrĩ, mĩario yake ndũrona ta ĩna ũcogeri. Araugire atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo ũrehetwo gũkũ gũka gũthũkia ngũĩ rĩ, tondũ andũ akarona marauga atĩrĩrĩ, we ũke no nĩ ũgatũkora, we ũke no nĩ ũgatũkora. Atwĩrire atĩrĩrĩ, ũgĩtige wagĩbanga, ũtige waiga ATM yaku wega, ũtige waiga taito yaku wega, kaĩ taito yagĩrĩirwo kũigwo ũru, ndĩrona ATM ndĩagĩrĩirwo kũigwo wega, ũtige wamĩiga wega angĩkorwo nĩ ũroka Karaũ, nĩgetha o agĩcemania na andũ a Karaũ, tondũ nĩ gũkĩmakora rĩ, andũ a Karaũ marauga atĩrĩrĩ, arĩa maikagia kura haha mũgumo rĩ, nĩ tũyaine. We woka gwĩka atĩa mũgumo? Ndũrathurithania. Watho wa IBC ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũtarĩ mũikia wa kura na ũtarĩ official wa kĩama ndagakorwo within a radius of 400 meters in the polling station. 400 meters. That includes ministers. Minister aroka gwĩka atĩa? Minister nĩ mũikia wa kura. That includes the county commissioner. And I sat in the meeting, ndĩrarĩ mũcemanio ũrĩa tũrarĩ na makommissioner ma IBC, na ndĩramoria kĩũria kĩu, ndĩramoria atĩrĩrĩ, maminista nĩ magetĩkĩrio gũthiĩ irathi-inĩ icio cia gũthuranĩra? Manjĩra ca. Cibũ nĩ agetĩkĩrio gũthiĩ na uniform? Ca. Na macibũ maitũ ndĩmarĩrie tondũ aingĩ nĩo marahũthĩrwo na athuri a mĩtande mere atĩrĩrĩ, tiga kũmenana na andũ a gwaku, tiga kũhingĩrĩria rũĩ na ikũnia. Angĩkorwo andũ nĩ matuĩte marenda gũthura Sammy Douglas Kamau wa Werũ rĩ, we wĩ cibũ wao, we ndũrĩ mwathi wao, wagĩrĩirwo kũmathikĩrĩria. We mathikĩrĩrie, akorwo matuĩte na ngoro ciao mekwenda gũthura Sammy rĩ, mwĩke ũrĩa mwekire hĩndĩ ya gĩthurano kĩa UDA. Rĩrĩa kwarĩ na nomination ya UDA rĩ, cibũ ũmwe mũrata wakwa anjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngũnengeretwo ciringi 40,000 nyumĩrie andũ, nyumĩrie andũ twendie. Na o mũndũ ndamwarĩria rĩ, aranjĩra gĩthurano agathiĩ kĩa DCP. O mũndũ ndamwarĩria rĩ, agathiĩ gĩthurano kĩa DCP. Ndarigwo ngwĩka atĩa? Niĩ mbia ndaiga mũhuko. Rĩu ngũmera atĩrĩrĩ, ona gĩthurano gĩkĩ tũroka, tondũ ona inyuĩ gũkĩrĩ tũmaũndũ tũingĩ mũtũrĩte mwĩrĩtwo, William Ruto nĩamwĩrĩire tablet, ndamũnengerire, nĩamwĩrĩire nduthi, ndarĩ amũnengera. Ũngĩrũma kanyamũ gake na ũikare mũciĩ rĩ, ndũrĩ kũndũ ũngĩtwarwo. Kĩa mũico rĩ, wawerwo Nyambura rĩ, IBC ĩraugire in no uncertain terms atĩ gũtirĩ mũndũ mwĩtĩkĩrie gũthiĩ kũhũra mbica. Ballot kũhũra mbica is an electoral offense. Ndwagĩrĩirwo gũthiĩ kũhũra ballot mbica, tondũ andũ a UDA rĩmwe mahenagia mũndũ atĩrĩrĩ, ũthiĩ ũhũre mbica ĩ, nĩgetha wauma haha nja rĩ, tũkũnengere 1,000 kana tũkũnengere 2,000 kana tũkũnengere 3,000 ĩ. No ũrie andũ a mbere arĩa mahũrire mbica ona mauma matianeirwo. But in terms of the law, ndwagĩrĩirwo kũhũra ballot mbica. That is thing number one. Thing number two, mũndũ wĩtagwo assisted voter rĩ, an assisted voter nĩ mũndũ ũtoĩ gũthoma na kwandĩka. Na ndamoria mĩce ĩrĩa mũhũthagĩra kũmenya mũndũ ũtoĩ gũthoma na kwandĩka nĩ kĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũĩ gũcaina gĩbandĩ gĩake rĩ, angĩkorwo gĩbandĩ gĩaku nĩ ũcainĩte rĩ, nĩ nginya ũkorwo nĩ ũĩ gũthoma na kwandĩka, tondũ wacainire atĩa na gathandũkũ kau karĩ kanini. Angĩkorwo nĩ ũkũhota gũcaina gĩbandĩ gĩaku rĩ, nĩ kũmaanisha you know how to read and write. Angĩkorwo ndũĩ gũthoma na kwandĩka, ona atumia arĩa akũrũ rĩ, moyagwo irore. Angĩkorwo gĩbandĩ gĩaku gĩtirĩ na kĩrore kĩna signature rĩ, ũrauga ndũĩ kwandĩka werwo nũ. Good. Ithaa nĩ rĩa tũringa ĩ, no wamwĩra rĩ tũringĩte, reke twambĩrĩrie twarie ũhoro wa ũteti wa kĩama na ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ihenya ihenya. Twambĩrĩrie na kĩama mbere ya he kĩũria ndĩrona andũ makĩũria kĩa waragania ithurano-inĩ cia wamũrani, no mbere ĩyo ĩ maroria SG wĩ kĩama-inĩ kĩa DCP no arĩ o kĩama-inĩ kĩa UDA, nĩkĩĩ kĩratũma Mũhesh ũtaganĩrie? One, we have learned at least harĩ o kaũndũ kega mũndũ angĩthoma kuma kwĩ Ruto ĩ. Mũthure deputy president wa kĩama kĩa deputy president wa deputy party leader wa kĩama kĩa Jubilee rĩ, Arĩ party leader wa kĩama kĩa UDA, mũndũ akoragwo ahetwo haki ya gũthura when you have the freedom. One of the cardinal freedoms that you have been given by the constitution is political affiliation. Wagĩrĩirwo ku associate na andũ arĩa we ngoro yaku ĩraigua ĩiganĩire igana kwa igana, and that does not in any way jeopardize my work as a senator, tondũ niĩ I'm not a government senator. I'm not a government senator. Wĩra wakwa niĩ thurĩtwo gũthiĩ to put checks and balances on government. Wĩra wakwa nĩ oversight kũrĩ thirikari. So therefore nĩkĩo wonaga ona mũndũ e mũthure independent na ũrĩa angĩ athurĩtwo na kĩrĩa kĩngĩ. In fact, ona korwo no ũkĩũria rĩ, kwĩragwo a majority of the majority party nĩo magĩrĩirwo gũkorwo magĩtongoria kamĩtĩ iria cia bunge. Kamĩtĩ ĩrĩa niĩ ndatunyirwo rĩ, yaneirwo Mohamed Faki. Niĩ ndĩmũthure na UDA, Mohamed Faki athurĩtwo na ODM. Kamĩtĩ ĩrĩa Karũngũ wa Thang'wa arĩ rĩ, yanengerirwo senator wĩtagwo Odio Kech, athurĩtwo na ODM. Kamĩtĩ ĩrĩa Ndindi Nyoro arĩ rĩ, yanengerirwo mũndũ wa ODM. Acio a ODM mareka atĩa itĩ-inĩ cia thirikari? So what is good for the goose is good for the gander, or vice versa. Niĩ I am a, I'm a, I'm, for all practical purposes, I am a DCP person, na nĩkĩo niĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩu ndĩraheirwo gĩa gũtuĩka secretary general wa kĩama, and that one I will do with a lot of precision for all practical purposes. Niĩ na kĩama kĩa UDA tumanĩtwo na tũkauma igana kwa igana, yani gũtirĩ hatirĩ kĩndũ kĩa UDA ingĩ thaa ici, kĩndũ kĩa ĩrũ thaa ici njũĩ na ingĩona nĩ marenge ngĩrĩa rũcinĩ na matahĩko ma mũndũ wĩna malaria. Acio nĩmo maũndũ marĩa merĩ njũĩ niĩ ma UDA. Good. Ma erũ. Good. Waragania wa Mburani nĩ tarĩu tawe 2027 nĩ ũrenda gĩturwa kĩrĩkũ, Mhesh? Niĩ 2027 preoccupation yakwa rĩ, nĩ kũingata William Ruto. Yani reke ngwĩre, I can sacrifice everything. Reke ngwĩre. Nĩ sawa. Wanyambura. Let me tell you, let me tell you. Let me tell you. First and foremost, itarĩ ndĩrecia gĩtĩ kĩrĩa ndĩrenda. If sacrificing gĩtĩ gĩakwa gĩa gũtuĩka senator wa Nyandarua kana any other seat no gĩtũteithie tũingate William Ruto. Kũngĩkorwo he mũndũ tũrona no atũgie na nĩgetha tũmũcetwo, mũndũ ũcio agĩrĩirwo kwenengerwo gĩtĩ gĩakwa gĩa gũtuĩka senator wa Nyandarua nĩgetha tũingate William Ruto. And I will tell you why. Mũngĩkorwo mwĩna president mwega rĩ na bunge njũru rĩ, bũrũri no ũrũgame. No mũngĩkorwo mwĩna bunge njega rĩ na president mũũru rĩ, bũrũri ũcio ndũngĩrũgama. Ta rĩu andũ a Nyandarua rĩ, mena senator mwega. Senator mwega konyori igana kwa igana. Ĩ senator mwega. Akorwo kũrĩ andũ manathura senator mwega nĩ a Nyandarua. No mena president mũũru rĩ, bunge ĩyo rĩ ndĩngĩhota kũmateithia. Tondũ president mũũru rĩ, nĩwe ũrehaga mawatho moru bunge. So my preoccupation in 2027 is to have William Ruto leave office. But I know where you are going. Ũraria ũhoro wa waragania wa nomination cia kĩama kĩa DCP. Yes. Let me tell you, ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP, first and foremost, there are no sacred cows in our party. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩthiĩ akiugaga, including me, the secretary general, ũngĩthiĩ akiugaga atĩ certificate ya kĩama ndĩnayo mũhuko. Tũratũraga haha, andũ maratũraga maugaga, ng'ania etagwo ng'ania, nĩ ekũnengerwo tigiti wa kĩama tondũ ena mbeca, ng'ania nĩ ekũnengerwo tigiti wa kĩama tondũ ena mbeca, ng'ania. Ta rĩu he mwanake ũmwe ũinaga tũtũraga tũhũraga nake ngobu, atũrageragwo nĩ ekũnengerwo tigiti wa kĩama atĩ tondũ nĩ mũrata wakwa, ũcio ũngĩ nake nĩ mũrata wa ũrĩa ũngĩ. Kĩama kĩrekire nomination, the most credible nominations in the recent past. Kĩrathire haha kĩama maratathi maraikio kĩratarwo kĩrahana gĩthurano kĩa IEBC, nginya ona inyuĩ mwĩ observers a kĩama, arĩa mwarĩ gũkũ a kambuni ya Royal Media, andũ a Citizen na andũ a Inoro, mwarora ũrĩa nomination ĩyo ya kĩama kĩu yekwo, ona inyuĩ you actually admire. And I think that that is the first step. Mũndũ wothe ũrenda gĩtĩ, first and foremost, aingĩre kĩama kĩa DCP. Mũndũ ũcio nake ũrenda gĩtĩ ndagoke ecirĩtie atĩ hena gacĩra kangĩ. I am confirming to you on my own behalf, on behalf of the party leader, you shall participate in a free, fair, credible, believable nomination that will happen, and it will be free and fair. We are very determined. We can go to every extent, tondũ rĩrĩ tũraugire atĩrĩrĩ warĩ wa Nyambura, kĩrĩa gĩtũreheire thĩna kũrĩa bunge rĩ nĩ kwaga thigari cia rũrĩrĩ. So therefore turenda thigari cia rũrĩrĩ ci kĩama-inĩ kĩa rũrĩrĩ. Ũguo angĩkorwo nĩ tũramenya twarĩkania na nomination mũndũ ũcio nĩ agathiĩ atuĩke mũmbunge rĩ, no nginya twĩtĩkĩrie andũ a constituency ĩyo, a county ĩyo, methurĩre mũtongoria wao ũrĩa marenda, nĩgetha athurwo rĩ, arĩkia nomination rĩ, agĩthiĩ agĩthurĩtwo gĩthurano kĩnene. Good. Mhesh, kiugo gĩaku kĩa mũthia tũhingĩre gĩbindi. Niĩ kiugo gĩakwa kĩa mũthia, tondũ nĩ mũgĩũkire karau rĩ, kende mũcokie gũkũ karau. Niĩ njarĩrie mũikari wa Olkalau na ndĩmũthaithe mũno, mũikari wa Olkalau. Ndĩmwĩhoe bũrũri wothe nĩ ithurorete igũrũ. Thimũ iria tũrahũrĩrwo kuma Rũndua, Oloitoktok, Kichogio, Kiambu, Murang'a, Embu, Meru, Tharaka, nĩ kũria maroria woi andũ aitũ mwaya gũconora rũrĩrĩ rwitũ, woi andũ aitũ mwaya gũtũma William Ruto akonfamire ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ũrĩa tũrageraga andũ atĩ mũgĩkũyũ no ũngĩmwĩka atĩa ũngĩcoka ũmũhe mbeca mũgĩkũyũ ũcio no akũgarũrũke. Ndamũthaitha andũ aitũ a Karau, ndĩ mũtongoria wanyu na ndĩ seneta wanyu, gĩthurano gĩkĩ kĩa mweri 16 mwĩtĩkĩre piũ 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 mũtũcokerie gĩtĩo kĩa rũrĩrĩ, na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ nĩ mũrũgamĩte, ndĩmũcokerie ngatho tondũ nĩ mũrũgamĩte kidete. MC a Nyandarua ndĩmacokerie ngatho metĩirwo mbeca makarega, atungatĩri a Nyandarua ndĩmacokerie ngatho mageretie gwĩtĩrwo mbeca makarega, mabishofu na atongoria othe a Nyandarua magetirwo mbeca makarega. Ndamũthaitha tũtigĩtie thikũ 10, thikũ 21 kana thikũ 25 thereabout. Gũtumanaga mũno rĩrĩa kũrorete gũkĩa. Mwĩtĩkire mũingĩre mabuku-inĩ ma history magũcokeria mũgĩkũyũ gĩtĩo gĩake, nĩgetha tũtũre tũtĩĩtwo nĩ William Ruto na ndũrĩrĩ iria ingĩ matukũ marĩa mothe tũgũtũra gũkũ thĩ, nĩ ũndũ wa inyuĩ enyewe na nginya ciana iria igoka thutha wanyu. Angĩkorwo by election ya Karau yarĩ 1995 mĩaka 31 na ndĩrĩ yariganĩra, twĩna kanya kaingĩ kangĩ kega ga kũingĩra mabuku-inĩ ma history. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ndamũthaitha na ndamũhoya, ndĩ seneta wanyu na ndĩ mũtongoria wanyu, mwĩthurĩre mwanake ũcio wĩtagwo Sammy Douglas Kamau Waweru. Nĩ njũĩ tene nĩ wamwĩ aretagwo Kamau wa Ngotho, no rĩu thirikari ĩragĩthiĩ ĩgĩcenjania marĩtwa ũguo, rĩu aretwo Sammy Douglas Kamau Waweru. Good. Thank you muno seneta wa kaunti ya Nyandarua na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa DCP John Kaba Methu nĩ tondũ wa kũgemia tabarĩra ya ũmũthĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ, tabarĩra ya mwanya makĩria kũrĩ niĩ, tondũ thutha wa mĩaka 10, mĩeri 6 na thikũ 27 gũkũ gwa kambuni ya Royal Media Services ũmũthĩ nĩguo ndakinyia wĩra wakwa mũthia makĩria wa ũmemerekia. Nganyiha nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtirithania na niĩ thabarĩ-inĩ ĩyo, gwĩtĩkĩra kũnyita guoko, gũthikĩrĩria ona rĩrĩa ndahĩtia, na mũno makĩria njokerie ciana ngatho iria kaingĩ ciatũmire aciari aingĩ mamenye. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitana na niĩ thabarĩ-inĩ ĩyo yothe o rĩngĩ. Njokerie ngatho ũrĩa wanyitire guoko ngĩingĩra ũmemerekia-inĩ, Joyfrey Macharia wa Wamũgo, ũrĩa wandirithirie thabarĩ-inĩ ĩno na akĩndacũkithia makinya ma bata. Ngĩonio kwandĩka ng'ano cia TV na cia radio, na mũno makĩria kũringaringa wabici cia atongoria ta mũheshimiwa John Methu, na magetĩkĩra gũka tabarĩra-inĩ ĩno, na wĩra ũcio ndabundithirio nĩ Francis Gacuri. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wĩra mũritũ mwarutire mũkĩnyonia wĩra wa wandĩki wa mohoro. Njoke njokerie ngatho mũrũgamĩrĩri wa mohoro gũkũ kwa Inooro TV Lincoln Mũriũki wa Njogu nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkia na kũnjĩhokera tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ. Njokerie ngatho ũtongoria wa kambuni ya Royal Media Services tũgĩtongorio nĩ director wa wandĩki wa mohoro Linus Kaikai, director wa ibindi Latifa Nyambura wa Ngũnjiri, director wa aruti a wĩra Rose wa Njohi, director wa tabarĩra na mĩbango na makĩria ũmemerekia wa radio Papa Fred Afune, na njĩra ya mwanya mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Royal Media Services wa Cira wa Rũru. Ndingĩrĩkia ndũmĩrĩri ya gũcokia ngatho itarĩ na ngatho cia mwanya kũrĩ ene kambuni ya Royal Media Services, Ndagĩtarĩ SK Macharia na Vice Chair Gathoni wa Macharia, nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkia, kũnjĩhoka ona nginyagia rĩrĩa niĩ iteĩtĩkĩtie mwenyewe. Ndinagũtiga ũguo, rũkũ rũrũ nĩ ngũruoya ndĩrũtambie kũrĩ mũndũ ũngĩ, tondũ ona niĩ no gũtambĩrio ndatambĩirio, na ngũrũtambia kũrĩ Mũriũki wa Mũcoki. Thank you muno. Karibu sana. Ngatho cia mwanya, thank you muno mundu gwitwo wa Weru, na njuge ni utwarite kiririmbĩ wega muno makiria, na ona niĩ ngagĩcokia ngatho na ngakorwo ndĩnyihĩtie nĩ gũkorwo ngĩkĩamũkĩra kĩmũrĩ kĩu kana kĩrĩrĩmbĩ kuma kũrĩ we. So asante sana. Ona tũgũcokeria ngatho cia mwanya kuma rĩrĩa wanyitanĩire na ithuĩ kana rĩrĩa wokire kũrĩa kwa Inoro ihinda rĩu rĩa mĩaka 10, nĩ ũkoretwo nawe ũgĩtũtwara wega, ũgĩtuonia njĩra tabarĩra ũkoretwo ũgĩka nditũ nene nene, na nĩcio na ciatũmire ũmenyeke guothe bũrũri-inĩ. Tũgũcokeria ngatho cia mwanya na tũgakwendithĩria mawega kũrĩa guothe ũgũthiĩ, kũrĩa guothe ũgũkinyũkia, arĩa othe ũkwaranĩria nao, ũgũikarania nao, tũgakwendithĩria ũhotani na mawega thabarĩ-inĩ ciaku ciothe. Thank you. Ndinakunga no tũgũcemania na arĩmi kũrĩa matũra-inĩ. In fact kũrĩa ndĩrathire ndĩragũire moko-inĩ ma andũ a nyũmba, ndĩ moko-inĩ ma kanda ĩtagwo Joyfrey Njenga, twĩna cousin yakwa ĩtagwo Timothy Mũtukũ, Beatrice Anyona, Jeremia, na ofici ĩrĩa ndĩraikara rĩ ndigicĩirio nĩ hakiri theri. He scientist wĩtagwo Christian Odinga, he scientist ũngĩ wĩtagwo Angela Makomi, he scientist ũngĩ wĩtagwo Michelle Kasudi. Ũguo nĩ kuga atĩ ndinakunga na ndinagwo handũ horu, na kũrĩa matũra-inĩ rĩ tũgũkorwo tũgĩcemania mũno makĩria na arĩmi a mahiũ. Na nĩ tondũ wa ũrĩa tũtirithanĩtie na atongoria rĩ, Mheshimiwa John Kaba Methu, handũ-inĩ ha atongoria arĩa othe metĩkĩrĩte kũgemia tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ, amũkĩra ngatho ciakwa. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tabarĩra ĩno ĩkinye harĩa ĩrĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ciothe ndamwĩta ndamũringaringĩra mũrango, mũtirĩ mwanjĩra ca. In fact mũnjĩraga ona rĩrĩa mũtegũka mũnjĩraga nĩ tũrenda gũka, no cenjia mũthenya. Ũkinyie ngatho ciakwa kũrĩ atongoria acio othe. Nĩ wega mũno. Good. And I wish you all the best. Asante. Na rita rĩa mũico kwa Inoro TV na gĩtĩo tũtwarithanie nawe ngĩribotera Inoro TV kuma Olkalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ kũra atĩ ngũraga. Tũrenda kuona kana nĩ ũgĩita rĩitho, no korwo rĩtigũitĩka kana nĩ ũkũhura. Thank you so much. Congratulations. Thank you so much. Asante sana. Wewe ndoa hii kitu inanichafua. Ndĩratinga wega kana ume. Gaka ndingĩtiga nĩ tũthiĩ ngamuonie wĩra wako. Kũndũ nĩ gũkũ gwa kahinda ka mĩaka 8 rĩu ngoretwo ngĩtinangia ngatinangia mathogora ma buroti gũkũ Top Care, na nĩkĩo aikari aingĩ a gũkũ Juja na Joska magũrĩte buroti na Top Care. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia Juja 695,000, na kuo gũkũ Joska Kagudo Road tũtũrĩire maĩ ma borehole tũgakwenderia 445,000 only. Tũcerera Ruiru town kana Ruai Plaza kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Nĩ acenjagia mũndũ ti ũrĩa ũrainũkaga thaa iria wenda, ũkĩinũka nginya rĩu no nginya ũkue kanyamũ. Mwana nĩ acenjagia mũndũ tondũ rĩu kwĩ maũndũ ingĩekire ndĩ mwanake ũrĩa mũkauga nĩ inyuĩ mwĩkũ ũheagwo motaro atĩ ũkerwo wakinya gũtuĩka baba auge ũkambihĩvu ũũ kana ũgaikaraga ũũ. Mwana wa ciara kũhana ka we arorirwo nginya matũ. O mũthenya o mũthenya o mũthenya ndainũka ndamuona rĩ, nĩ menyaga atĩ mwana ũyũ rĩ nĩ niĩ arorete igũrũ harĩ na mũndũ ũngĩ. Nĩ ũndũ wĩ gĩkeno mũno, no ningĩ gĩkeno kĩu gĩathira rĩu no nginya wĩĩte mĩcemanio. Ũtanagĩa mwana to kũgĩa mwana atĩ tondũ rika rĩaku nĩ rĩragĩa ciana, nĩ kũgĩa mwana wĩna mũbango na mĩtaratara. Mwana ũcio na oka rĩu ahanire okire ona akĩingĩra ithenya akĩihũria handũ hatigĩte hagĩa space, rĩu mwana nĩ ũkaihũra nĩ aingĩra space-inĩ ĩyo. Cera Ridge Cabin Resort ya Superior Hotels Kenya nĩ mũkawa wa ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi na wakĩtwo irĩma-inĩ cia mĩgũnda ya macani ya Limuru. Nĩ kũndũ kwega gwa gũtabanĩria conference, team building, mohiki na nĩ kũndũ gwa gũceria family na kũndũ gũthondeke wega kwa mĩcemanio. Gwa gũkoma nĩ gũtheru na gũthaka. Kenerera gwĩthambĩra swimming pool ciĩna maĩ mahiũ, gũtwarithia baithikiri mũtitũ-inĩ, kwĩrorera ũthaka wa mĩgũnda ya macani, boat paddling na maũndũ mangĩ maingĩ. Ridge Cabin Resort, where business meets nature, hospitality is redefined. Ihinda rĩa heho rĩ hakuhĩ gũkinya, mabati maku nĩ meharĩirie. Ndũgeterere kũgĩa stress nĩ mabati kũingĩria maĩ. Gũkũ Heritage Mabati Mills twĩna mabati mena hinya na magemu kuma box na corrugated profile o nginya Roman tile, brick tile, turathi cia cuma na deca tiles. Ũhoro mwega nĩ atĩ delivery nĩ free guothe bũrũri-inĩ. Hũra thimũ 0709 368 000 tũharĩrie mũciĩ waku nĩ ũndũ wa ihinda rĩa heho. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Pragia, Pragia. Anupama, nĩkĩ? Nyuma ofici-inĩ ya Fahari Homes na nĩ hĩndĩ ndarĩkia kũrĩhĩra mburoti ĩrĩa ndĩrakwĩraga ya Joska Nguruni, kũrĩa mena mburoti njerũ na already nĩ ciambĩtie kũgũrwo na no ndagĩka nini kuma rami-inĩ. Ĩno taito ĩna rĩtwa rĩakwa. Wow, Anupama, ate wauga nĩkũ? Joska Nguruni, Kangundo Road, marendia ciringi 390,000 na no ũrĩhe ciringi 100,000 wambĩrĩrie gwaka. Icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora. Taito ciĩ ready, maĩ na thitima ciĩkuo, we no gũthiĩ tu ũkonio. Site visit nĩ o mũthenya na ũngĩenda kũmacerera ofici yao ĩ Naivas ya Kamakis, third floor, room T7, kana ũhũre thimũ namba 0704 000 111. Marĩa tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. President Ruto gũthaitha ayuthi kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũthenya ũyũ andũ mekĩrĩre tũtige kuonekaga ta athuri makĩriganĩire. Mũthuri etirwo itugĩ nĩ ũndũ wa gũtirĩrĩra maũndũ na etirwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Mũthĩ wa maithe gũkũngũĩrwo, ciana ikĩũrio imarũmbũyagie. Thima moto ĩro he mwemwe ĩgakorwo ĩtarĩ na maĩ. Rĩu ithuĩ twageria gwĩteithia ũrĩa wothe tũngĩhota gwĩteithia na twaremwo biũ. Andũ erĩ gũkua mũtino-inĩ wa mwaki thoko-inĩ ya irio Gĩkomba. Nĩ tarĩki 21 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026, mũthĩ ũrĩa tũkoragwo tũgĩkũngũĩra mababa harĩa hothe marĩ, arĩa mararera ciana ciao na arĩa mararera ciana itarĩ ciao, nĩ twamũkũngũĩra. Nĩtũkĩria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ma kĩrĩrĩmbĩ ma thaa 3, marĩa andĩkĩtwo a mohoro matinda kona ciothe magĩkũmathĩria. Ningĩ gũthomera rĩtwa rĩakwa nĩ wa Karura wa Nyũtũ, nake mũteithĩrĩria na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Agari. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ kanitha wa Baptist gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ kuo igongona rĩa kũririkana arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 rĩtabanirio. Hau kabere bamĩrĩ cia arĩa mahutirio citetetie thirikari ona thengia wa kwĩrĩrwo kũrĩhwo kĩgĩna kĩrĩa maigĩte gĩtirĩ kĩramakinyĩra. Ikũ wa Mboci nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Thutha wa mbeũ njĩthĩ gũkua na angĩ kũgurara hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 kanitha-inĩ wa Baptist gũkũ Nairobi nĩkuo igongona rĩa kũmaririkana rĩtabanĩirio. We never stop seeking a Kenya where every voice matters. Igongona rĩrĩ rĩgĩkinyio nĩ atongoria a makanitha, ateteri a ihoto cia ũmũndũ na ateti makĩnyitanĩra gũcakaya arĩa makuire magĩtagwo na marĩtwa mao. Kevin Ochieng, Anthony Macharia, Denzel Omondi. Arĩa mahonokire ciarera magĩtarĩria marĩa mahĩtũkĩire makĩũria thirikari kũmaririkana na kũmarĩha. Ruto's government shot me. You may wonder where I was shot. This is where I was shot. My hand can't, I can't do anything. I can't work. I can't wash clothes. My sister does it for me. The experiences, the families, for example, the parents who lost their loved ones. In as much as the money cannot bring back the child, but the trauma that these families are going through is so much. Though they acknowledged the compensation, there's no amount of compensation can bring a life back. Never in this world. Atongoria nao makĩũria thirikari kũgĩa na ũigĩrĩrĩki rĩrĩa marahĩtana na arũrũngani gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra ũndũ ta ũyũ ndũgecokera rĩngĩ. That Article 37 of the Kenyan Constitution, the right to hold peaceful demonstrations is a basic right in this country. As we go into this season of commemorating the demonstrations of 2024, and then more tolerant and more careful of the lives of our young people. But otherwise, if it's going to be a game, I do pray that the leaders in East Africa listen and change their ways so that everybody can be at liberty. Maya magithiaga na mbere arĩa mahutirio nĩ ngahĩha ici kuma itũũra-inĩ rĩa Mathare magĩtetia ũigĩrĩrĩki makiuga thirikari ndĩraheana mwerekera, makiuga thirikari ndĩraheana ũtheri wa ũrĩa mahutirio mekũrĩhwo. We are saying that the government has ill motive kwa wale waathiriwa, na tunaona ni kama nia yao ni kuangaisha hao vijana na kuwagandamiza na tena kuwadhulumu. Rĩu morĩtie thirikari gũcabithia marĩtwa ma arĩa mahutirio nĩguo kũgĩa na waragania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Atongoria a ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ ethĩ rĩa gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ hĩndĩ ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩtabanio Wakana kiumia twerekeire. Magĩtongorio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki, atongoria aya maigĩte nĩ kĩhoto kĩa andũ othe kũrũrũngana, ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũthũkangia indo, biashara ona kana kũguraria Akenya, na koguo thirikari ndĩgwĩtĩkĩra mũndũ o wothe gũthoga thayũ wa bũrũri rĩtwa-inĩ rĩa mĩrũrũngano. Kate Muthoni no tũharĩrĩrie riboti ĩno. Atongoria matiganĩte thirikari-inĩ magĩtongorio nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ meyumĩrĩtie kũria andũ ethĩ magatabania mĩrũrũngano ya thayũ na makĩria rĩrĩ riboti cia ũthũkangia wa indo, biacara o hamwe na ũguraria wa andũ ikoretwo ikĩyumĩria hakuhĩ mĩrũrũngano-inĩ yothe ĩrĩa ĩratabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Wale ambao wanataka kwenda kuandamana, katiba imekubali mtu yeyote kujieleza, lakini hakuna ruhusa kuumiza haki za wengine, kuvunja maduka, kuumiza wananchi, kupora mali yao. Hakuna ruhusa kikatiba kufanya hayo mambo. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kwamba usalama wa kila mwananchi utahifadhiwa. Kindiki ũrĩa warĩte arĩ mwena wa Soy kaunti-inĩ ya Uasin Gishu oho nĩonekanĩte kwagĩra kĩene mĩrũrũngano ĩno, akiuga arĩa marabanga matirĩ na gĩtũmi kĩrũmu ĩndĩ marenda tu gũthoga thayũ wa bũrũri, na nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Nandi Stephen Sang. So on Thursday there will be no monkey business anywhere in the Republic of Kenya, na hakuna mtu atatisha sisi tusilinde mali na maisha ya wananchi. Mwenye anataka kupiga kelele kwa pale mtaani apige kelele yake jioni aende nyumbani. Lakini mambo ya kuvunja maduka, mambo ya kuumiza wananchi, msahau. What is this maandamano that is going to be undertaken on 25th? What is the agenda? The truth of the matter is that wanataka kuleta watu kwa maandamano, they will get goons to come and fight, and before you realize it is a curtain raiser for chaos in 2027. Nake mũmbunge wa Juja George Koimburi akiaria kanitha-inĩ wa AIPCA mwena wa Thome Juja nĩ akũmithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio ya gũthũkangia indo cia mũingĩ, akiuga mũthĩ wa Jumatatũ nĩ agakorwo agĩcemania na honge itiganĩte cia ũgitĩri mwena wa Juja nĩguo kwarĩrĩria mĩrũrũngano ĩno na gũkũmithia wanangi wa indo cia mũingĩ. Mũtigetĩkĩre mĩrũrũngano ya kwananga na kũthũkia indo cia mũingĩ na makĩria biashara citũ. Ndĩmũririkanie ithuĩ ta andũ a kĩrĩma tũkoretwo tũhurunjũkĩte bũrũri ũyũ wothe, gũtirĩ kũndũ tũtarĩ, Twĩ kona ciothe cia bũrũri ũyũ, na nĩ ithuĩ tũigithĩtie na njĩra nene mũno, tũgaka manyũmba, tũkaiga biacara. Tũtigetĩkĩre ona hanini biacara citũ ikorwo igĩthũkio nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano. Ihinda-inĩ rĩu nake mwandĩki mũnene wa COTU Francis Atwoli nĩ amenereirie mĩrũrũngano ĩno, akĩũria akenya magacĩrithie thayũ, kũrĩa oho orĩtie mũnene wa borithi Douglas Kanja atacokerie makinya ma kĩwatho arĩa othe marabanga mĩrũrũngano ĩno. I want to take this opportunity to appeal to Kenyans to stay far away from demonstrations on 25th. And if possible, let them allow our people who are doing casual jobs in hotels, in other places, go to their places of work undisturbed. If you look at what they are demonstrating for, there's nothing. Any country must have a finance bill, must have a budget. How would you stop the country from not having a budget or a bill? Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. President William Ruto nĩ orĩtie ayuthi kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩ maratemania mateta mao, matekũmakania nĩ mateta ma mũthemba ũrĩkũ. President athaithĩte ayuthi matikeingĩranie na ciĩko cia wanangi wa indo na gũthoga thayũ wa mũingĩ, na handũ ha ũguo gũtuĩka aki na amenyereri a bũrũri. Mwangi wa Maina nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩyo. Ayuthi kũndũ gũtiganĩte bũrũri-inĩ magĩthagathaga gũtabania mĩrũrũngano ya kũririkana aruna ao arĩa moragĩirwo mĩrũrũngano-inĩ, na makĩria mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2024. President William Ruto athiĩte na mbere kũrekereria mĩario ĩrongoreirio ayuthi.